Rĩngĩ tũkamũgeithia mũno na karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũrĩ mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Njamba ya wĩra, karibu sana. Karibu sana. Ũrĩ okuo? Niĩ ndĩ okuo wega. No kĩmico. Twakũmicire tũtiregaine mũno ira, no tũrakĩmenyire no nginyagia maũndũ mangĩ magĩthiange na mbere. Ĩ, mũndũ anakinyia mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo, majukumu unajukumika. Unajukumika. Kũrĩ maũndũ matarĩ ma gũtũmana, kũrĩ maũndũ ũbatiĩ gũthiĩ we mwenyewe. Ĩ, njĩra ya gĩtũngũ, no rĩu thaa ici nĩetĩkĩrĩtio no tũmane no age gũthiĩ. Rĩu wakinya mĩaka ĩrĩa twĩnayo, kwĩ maũndũ no nginyagia ũgathiĩ. Very nice, karibu sana. Tũrakwagire mũno. Tũtanatonya ndereti, gũkwĩrwo kaũndũ kamwe. Ndĩrathire ndĩrakora kũrĩa Rware kũrĩa andũ mendete president mũno ta nyama na rũkũri, arĩa angĩ nao makamũigua ndubia. Kũrĩa angĩ nao mendete deputy president, na arĩa matamwendete makauga nĩ ũramenithia president Agĩkũyũ. Ũrĩa ũngĩ nĩ Raila Odinga. Rĩu ciake ndigũkĩaria. Cio kimi. Rĩa mũico andũ nĩ arakaru. Nĩkĩ kĩamarakaria? Na maita maingĩ ona mararakara nĩ maũndũ matakwĩgiĩ. Tau no mũhĩtanie na mũtumia waku ũrehe marakara macio kũrĩa tũrĩ, kana ng'ombe ciaku rĩ nĩ rahunire na nĩ ũrarakara, biacara nĩ ũrahingire nĩ ũndũ wa COVID, ũkauga no president me handũ me mũico-inĩ, na nĩ gũkwenda kũrorwo mũno, tondũ mũndũ ũngĩ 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 mũndũ ũngĩgwatia mwaki, ĩ mũndũ wĩ kĩũnũhu ekĩre mbwe gĩcinga, amerekererie, no kũgĩe na revolution. Kũngĩrehe thĩna mũno. Na kau nĩ kaũndũ ndĩronire, na nĩ wega njuge tondũ ndĩna ũigĩrĩrĩki njenga, na niĩ ndikuga ta ũrĩa kũrĩa kũreragwo gwa seneta kwa Wambui. Ndauga nĩ andũ arĩa ndĩracemanirie na, by the way, andũ acio rĩ ti a mũhĩrĩga ũcio tũragweta. Nĩ andũ tawe nani, andũ tawe nani. Ĩĩ. Na by the way, ndathuranaga atĩ tondũ kwĩna ũndũ agateithio, tondũ nĩ arĩ maũndũ marĩa makekaga, na ũgakora andũ acio kwĩna marakara. Na ũrĩa tũngĩenda kwĩra mũndũ nĩ atĩrĩ, angĩkorwo wĩ mwendi thayũ rĩ, tiga gũcogothana na ndũgathiĩ kũgĩa na debate cia ateti acio atĩ ndĩra support ng'ania, ndĩra support ng'ania, ndĩra mũno nĩ gũkũmunywo tho. Debate icio ti njega. Icio ti njega na ti cia na bata. Gaka tiko kahinda ka maũndũ ta macio. Eterera mũthenya kana nĩ wa referendum ũgaikia kura. Eterera wakorwo ta mũthenya wa gĩthurano, angĩkorwo nĩ gĩgoka, we nĩwe tugaga ũguo, angĩkorwo nĩ gĩgagĩũka, nĩ ũgathura ũrĩa ũrĩa. Na by the way, nĩ tũratinda ngĩririkania andũ, na tũrarikanirie andũ haha ira atĩ angĩkorwo referendum yoka, kura yaku nĩ ĩmwe na ũgaikia mũthenya ũmwe ũcoke wĩinũke. Matua marĩa makauma hau magakũ affect mĩaka ĩngĩ 50 ĩgũka, mega kana moru. Ũndũ ũmwe na kura yaku, ũgĩthiĩ gũikĩria ũrĩa ũrenda gũikĩria kura harĩa irebe-inĩ, ũgaikia kura mũthenya ũmwe ũcoke wĩinũke, ngima ndĩkaiyũra kana ĩnyihanyihe tondũ nĩwaikia kura. Warĩkia matua marĩa mũndũ ũrĩa ũgakorwo ũthurĩte mũthenya ũcio ũmwe agagũthigitha mĩaka 5 kana gwake mĩaka 5. Koguo tũkĩaranĩria na tũkiuga maũndũ marĩa tũrauga, tũririkane mũthenya ũkoragwo ũyũ ũyũ ũrĩa wa gũtua itua rĩa gũthigithwo kana rĩa gwakwo. Reke na tũthagumie. Nĩkĩo gũkũ tũtetaga mũndũ atĩ mũmũrume kana mũmũhũre, tondũ tugaga gũtirĩ mwana ũikagia kura. Nĩ andũ makoragwo na mĩaka 18, akauma akauga ndikwenda Wambũi, ngwenda Gĩtũngũ wa mere. Rĩu tũke haha tũmũhũre? Weterere, tugaga mũrũme mbembe mũkindĩirie mĩaka ĩyo ng'ũri, warĩkia ũgacoka irebe rĩngĩ ũthure. Tũthagumie. Athesalonika wa mbere 3:12 na 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, Mwathani arotũma wendo wanyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũingĩhe, na mwende andũ arĩa angĩ othe o ta ũrĩa na ithuĩ tũmwendete, nĩguo ekĩre ngoro cianyu hinya mũtuĩke agĩrĩru na atheru mbere ya Ngai Ithe witũ kinyagia hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesu agacoka hamwe na andũ ake othe atheru. Atĩ arotũma wendo wanyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũingĩhe, na mwende andũ arĩa angĩ othe o ta ũrĩa ithuĩ tũmwendete. Tũmwendete. Asante. Nĩguo ekĩre ngoro cianyu hinya mũtuĩke agĩrĩru na atheru mbere ya Ngai Ithe witũ kinya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesu agacoka hamwe na andũ ake arĩa atheru. Ũmũthĩ Njenga tũrenda kũrora maũndũ. Ũngĩarorire Vision 2030, yaragia ũhoro wĩgiĩ, ciarĩ ta itugĩ ithatũ, ũhoro wĩgiĩ economics, ũhoro wĩgiĩ siasa, na ũhoro wĩgiĩ social. Cikarĩ ta itugĩ ta ithatũ. Rĩu koguo mũthenya ũmũthĩ tũkwenda kũmenya mũgambo wa mbeũ njĩthĩ rĩ wĩha. He andũ maugaga mbeũ njĩthĩ nĩ mbogo nyingĩ itarĩ thathi. Itarĩ thathi. No irumi haha, no harĩ kũrũgama kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ matikoragwo ho. Twĩna Wambui wa Njoki. Wambui wa Njoki nĩwe minority? Majority. Oh, ngwĩciragia nĩ wacũnga, nĩkĩo ndakwĩra ũguo. Karibu sana thĩinĩ wa county assembly ya Murang'a. Ndakũrora ngakĩona wĩ mbeũ njĩthĩ. Ũgeithie eroreri kwanyu. Kũratuĩka atĩ Njenga, ũngĩenda gwetha atongoria vuguvugu, thiĩ Murang'a, na tondũ Wambui arĩ gũkũ rĩ, ndagũkĩmarĩrĩria. Haya. Karibu sana. Tia hiũ na tia horo. Nĩ ndamũgeithia eroreri a Kĩmũrĩ rũcinĩ rwega. Ah, na Njenga, nĩ mũkũnjĩtĩkĩria nyambe cakae mbeũ njĩthĩ, madam ũretwo Judy Wanjikũ, ũrĩa ũratuĩkire wa ũrĩa ũratuĩkire wa nĩ nĩ mũthomete, ũrĩa ũratuĩkire wa kũgũithio nĩ ngari harĩa Ruiru. Ĩ, na kairĩtu kanini mũno. Ĩ, kairĩtu kanini ga 26 years. Na kĩũria gĩakwa kĩnene mũno, Njenga, nĩ atĩ andũ arĩa marĩ ngari-inĩ ĩyo rĩ, tondũ ngari-inĩ ndĩakĩrĩ na mũthii ũmwe rĩ, mekire atĩa? Tondũ rĩmwe na rĩmwe nĩ tũrona kwĩragwo marakara nĩ mũtino, tondũ mũthuri ũrĩa wa mũndũ ũrĩa watwarithagia ngari na conductor nĩ makiumire na makĩgũithia kairĩtu karĩa, na ngari ĩgĩthiĩ na mbere na thabarĩ, ona kairĩtu kau koirwo nĩ andũ a wendi mwega kũrĩa bara-inĩ. Nĩ tũracakaya ndeto ta icio, na nĩguo tũrauga marakara maya na matukũya marĩa twĩnamo ta society nĩ maracoka kũrehe hathara, tondũ rĩu andũ acio merekeire kuohwo kĩoho kĩnene mũno, more ona family ciao. Wa kerĩ, ngwĩre nĩ tũratindire kũrĩa mwena wa Murang'a mũthenya wa ira, kũrĩa Safari Park, ta atongoria othe a Murang'a. Tũrauga ithuĩ twendete mũno ũthamaki wa bũrũri ta nyama, na tũretĩkanĩria atĩ ithuĩ tũkwaria na rũthiomi rũmwe, na maũndũ marĩa mothe matuĩkĩte monaga kũrĩa Murang'a rĩu nĩ mambĩte kũrũgama, mekũrũgama, nĩgetha tũkorwo kwanja tũkĩarĩrĩria ũhoro wa BBI, tũgĩtongoria tũgĩtongorio nĩ mũnene witũ wa kũrĩa, the first black man governor, Mwangi wa Iria. Na no arakĩnjĩrire kaũndũ kangĩ, tondũ nĩ ararũgama president, nĩ arakiugire nĩ ngũtuĩka deputy president wake. Very nice. Harĩ line up yake. Koguo kuma kũrĩa metumi nĩ mũrakĩaria na your future deputy president, Wambui wa Njoki. Ah, nĩ thayũ, no thayũ. Ngwendete kũria kĩũria. Nĩ rũgano kũganaga ka nĩ ũrĩa kũrĩ, nĩ ũrĩa kũrĩ, nĩ ũrĩa kũrĩ. President na deputy maume Murang'a? Ĩĩ, ithuĩ tũtaugire ũguo nĩguo gũgũikara ihinda rĩrĩ. Tumi mwenye nĩkuo kĩhumo kĩa Ũgĩkũyũ. Koguo twaugire tũtiragũagũa mũnyui ona agĩtheka ndegũkĩũrio, no tũkamũingĩrio handũ. Ithuĩ Tũkwaria twendaga nake. mũtuonie, ithuĩ twendaga mũtuonie kũhũra biacara. Tũkwaria na mũnyui kahinda atarĩ kũnene. Ningĩ twĩna Gĩtũngo wa Mere, a governance expert. Karibu sana. Asante. Na congratulations, Kandĩra nĩ atuĩkire mũthuri. Koguo harĩ mũndũ ũraitĩra mata Gĩtũngo wa Mere ahotwo mũno. Karibu sana, Gĩtũngo wa Mere. Thengio mũno. Nĩ ngwenda kũgeithia eroreri, tondũ njĩrĩga Kĩmũrĩ 2019. Koguo Ĩ, nĩ ta tene. mĩaka ĩrĩ nĩ mwaka wa kerĩ ũratambĩrĩra, na wa kerĩ ngĩcokerie ũtongoria wa Royal Media Services ngatho nĩ gũcokia Kĩmũrĩ, tondũ Kĩmũrĩ nĩ kĩiguĩkaga kũndũ kũnene mũno, na andũ arĩa mathikagĩrĩria rũthiomi rũrũ nĩ mathikagĩrĩria Kĩmũrĩ, tondũ maita maingĩ nĩ haumaga ũgĩ wa mwanya. Itanathiĩ mũno, nĩ ngũgeithia andũ a kũrĩa gwitũ Rĩambai Ward, na ngĩũka gũkũ nĩ mandũmire, na ndarega kuga ũrĩa manjĩrire nĩ tũkũhĩtania nao, na ndikwenda tũhĩtanie nao Tũhe mũno. ndũmĩrĩri yao. Rĩambai Ward, hena bara, he handũ kuma harĩa Kĩrigiti nginya rũĩ bus station. Thirikari ya Kiambu County nĩ ĩrangazetire handũ hau ta handũ ha gwĩtia parking, no andũ arĩa maikaraga hau nĩ hakoragwo na residential areas nyingĩ mũno, na magateta mũno tondũ thirikari ĩkĩgazete ũndũ ta ũcio no mũhaka ĩte andũ public participation, nĩgetha mũcire mũkĩmenye mũrĩrĩhaga na mũrĩkĩrĩhaga atĩa. No andũ magakĩnegena to matiagĩtirwo public participation, na thirikari ya Kiambu County nĩ gazetĩte handũ hau, rĩu nĩ maretia parking fee. Ũgacoka ũgakorwo he andũ arĩa mĩgũnda yao ĩhutĩtie rũĩ rwa Gabereberi. Hena sewer line ĩrekĩrwo hau ĩgereire rũĩ rwa Gabereberi. Andũ acio nĩ marateta mũno, makauga atĩ mĩgũnda yao, irio ciao nĩ cieheririo. Na matigana gũ-compensate, magakĩũria thirikari atĩrĩrĩ, kaĩ mũgũgĩtũnyagia na tũkĩrĩ wanyu? Koguo mũkĩrore andũ acio. Okay, nĩ kũrĩa kaunti ya Kiambu. Yeah. Aya, nĩ njũĩ mũthuri ti Franklin Wambugu nake nĩ arerorera na timu yake yothe. I'm sure nĩ maraigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ningĩ twĩna mũthuri ti Charles Mũnyui. Mũnyui, geithĩka mũno rũcinĩ rũrũ. Mũnyui, jambo. Na nja na njamba icio igĩrĩ nĩ hĩndĩ internet yakwa ĩrathugundwo haha ndĩhĩire ũguo, nĩ hĩndĩ ndaheo karũni kanini nĩyo ndĩrarĩhĩra rĩu, koguo mũngĩona mũte gwĩke. Haya, thondeka thondeka mĩthoko, nĩ tũgũcoka tũke kũrĩ we kahinda gatarĩ kũnene. Tũkĩanjĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩtũngo gũgatuĩka atĩ mbeũ njĩthĩ gĩcunjĩ ona gĩkirie gũkinya gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, mũcũnĩirie o hanini mũno gũtuĩka atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ hau ĩkinyĩte. No kĩũria kĩnene gĩkorio atĩrĩrĩ, rĩrĩa kia bũrũri ĩrarugwo rugwo, ndũkambe gũtua kũgayanwo no twanjĩrĩrie harĩa keki, tondũ tũratwaragia cia keki kũgayanwo, tũtiũragia ĩrugagwo atĩa. Rĩrĩa keki ya bũrũri ĩrarugwo gũgatuĩka ĩkĩrai haha, ĩkĩrai haha, ĩkĩrai haha, inyuĩ mwĩta mbeũ njĩthĩ mwĩha? Itanacokia kĩũria kĩu, ngwambia na uge waigirwo nĩ Franklin Douglas. Franklin Douglas nĩ wa kũrĩa bũrũri wa America, arĩ abolitionist. Abolitionist nĩ kuga he kahinda America warĩ watho mũndũ mũirũ no akorwo e ngombo ya mũndũ mwerũ. No akĩrũĩ Franklin Douglas nĩ arũĩrĩire maũndũ mau, na nginya kahinda ka President Abraham Lincoln gakinya, arĩ wa Republican, akĩreverse maũndũ mau na gũkĩgĩa na Emancipation Proclamation. Franklin Douglas augire atĩrĩrĩ, nĩ ngũ paraphrase, "A group of people where justice is denied, poverty enforced, ignorance prevails, that group of people will feel as if society is a conspiracy against them." Taora. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, hangĩkorwo na gĩkundi kĩa andũ rĩ, gĩgatunywo kĩhoto, gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ rĩ, gĩgakorwo kĩna mathĩna maingĩ, mathĩna mau makahana tarĩ kũreherwo mandũire ma andũ ethĩ, ũgakorwo gĩkundi kĩu gĩgakorwo kĩna ignorance, hena ũrimũ, na andũ arĩa ũmenyo. Me thirikari rĩ, matiroya ikinya rĩa kweheria ũrimũ ũcio. Gĩkundi kĩu kĩa andũ, gĩkundi gĩkĩ kĩhinyĩrĩrie rĩ, no gĩikare thĩ gĩcirie atĩrĩrĩ, andũ aya angĩ othe rĩ, nĩ matũmenete, nĩ tũtiganĩirio, nĩ tweheretio, twakorwo tũrĩ andũ isolated. And that is the story. Rũu nĩruo rũgano rwa mũndũ mwĩthĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Na tũtikahenanie, kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũrata wa Ngai nĩ ũrĩa waragia ma, na ndoka haha kwaria ma. Mũndũ mwĩthĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya rĩ, ũguo hakinyĩte hau, a population of 70% ĩgaikara ĩ isolated. Nĩ gũkoragwo na spaces kũrĩa mũgambo wa andũ ethĩ kana mũgambo wa anybody else ũngĩiguĩka. Nĩ gũkoragwo na areas icio. Areas icio nĩ ta ciama-inĩ cia ũteti, thirikari-inĩ, civil society. Ta nĩ twambe tũcoke ciama-inĩ cia ũteti rĩ na thirikari-inĩ. Thirikari-inĩ rĩ, levels kana levels iria cia policy making, kũrĩa maũndũ mathondekagwo ma thiri, kũrĩa mĩgambo ĩiguĩkaga atĩ wĩ civil servant mũgambo waku nĩ ũkũiguĩka, nĩ andũ igana ethĩ makoragwo me levels-inĩ icio? Statistics cia Public Service Commission ngũhũthĩra cio cirauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa ethĩ 35 years below arĩa me thirikari-inĩ, they are less than 17%. Kuma And mĩaka 35 gũikũrũka. They are less than 17%. Na andũ acio 17%, andũ arĩa me level ya mũgambo wao atĩ no ũiguĩke, atĩ no athiĩ budget ĩgĩthondekwo ya bũrũri akauga atĩrĩrĩ, kũringana na gĩthomo gĩakwa, kũringana na job description yakwa ĩrĩa mũhete rĩ, ngeciria atĩrĩrĩ, no tũ allocate birioni 4 he project igana ũũ. Andũ ethĩ arĩa me level-inĩ ĩyo ya thirikari rĩ, nĩ 0.03%. Mũgambo wao nĩ ũgũkĩiguĩka? Ndũngĩiguĩka. Koguo it's a, nĩ population nene ya andũ. No nĩ population ndiganĩrie, na nĩkĩo thaa ici rĩ, andũ ethĩ bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, nĩ arakaru. Na heane example, njamba ya wĩra bwana Nderitu auga atĩrĩrĩ, gwetereirwo thaa ici nĩ gwetereirwo ga trigger, gĩcinga hangĩgwatio mwaki no wakane na mũnene mũno. Heanaga example ya Sierra Leone. Sierra Leone nĩyo ĩrĩ yagĩa the youngest president in the entire world, arĩ 24 years old after kũhagũra thirikari, etagwo Valentino Strasser. Na andũ ethĩ mahagũrire thirikari nĩ ũndũ wa rĩrĩ, gũtiganĩrio guo, gwakorwo atĩrĩrĩ, mathĩna mao matiguĩkaga. Mathire Valentino Strasser e jeci-inĩ rĩ, nĩ araigua mathĩna ma andũ ethĩ, no gũthondeka athondekire ana pricing na makĩhagũra thirikari ya Sierra Leone, na Sierra Leone gũkĩgĩa na kahinda kanene mũno ga thĩna. Ndingĩkĩenda Kenya ĩkinye hau rĩ, ĩkinye hau, tondũ bũrũri ũyũ nĩ tũkĩwendete mũno, tũtingĩenda ũkinye hau. No rĩ, it's time, eh? Nĩ kahinda thirikari ĩcirie mũno, ĩtige gũthondeka castles in the air. Ta rĩu thaa ici kwĩna debate ya BBI, na nĩ ngũhoya mwĩroreri agĩthikĩrĩria ndagathikĩrĩrie mĩario yakwa anjie gwĩciria na gĩtũngo wa mere tangatanga kana ekieleweke. That is Nĩ gwatũrana, nĩ that gwatũrana, debate, eh? tũratũrana meciria. Ona ndä raumire Jeremani. Nä hä ndä ndĩraumire Jeremani rĩu. Ona ndininĩte mĩeri 5. That debate, that dichotomous debate ya kugaga atĩrĩrĩ, we you are either this or this, that's a very wrong debate. Ona coin tugaga it has two sides, but it's not true. Ona ĩkoragwo na side ithatũ, he kamwena kariganagĩrwo mũno. Kaga gatagatĩ. Koguo ũgĩthikĩrĩria rĩ, ũthikĩrĩrie ndĩ ta a disciple of truth, not a disciple of Mũtũmwo. kieleweke, mũtũmwo wa Wa ma. ma. Wä må rekio. Ĩĩ, no ti atĩ ũgathikĩrĩria gĩtũngo ũguo araria rĩ, nĩ ta arenda Nĩ ta arahũra kuga ũũ, nyamũ ĩno nĩ kana nĩ ta ta arenda aramĩenda, gũthiĩ haha. In fact, whether BBI will pass, it's neither here nor there, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, maũndũ maingĩ marĩa me BBI-inĩ ĩno rĩ, nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũremagwo kũina ndu ũmwe gwatagia nja ĩ mahiga. Koguo rĩ, at some point he handũ thirikari ĩkinyaga yaremwo nĩ gwĩka maũndũ, ĩkanjia kwĩgwatia, na nĩ ũndũ mũru mũno. It's a very bad thing. Atĩrĩrĩ Njenga, hihi tũtanathiĩ kũrĩ Wambui, nĩ warĩ Jeremani, nĩ ũcerete mũno. Nĩ ũĩ ũhoro wa Bobi Wine? Okay, koguo nĩ ũĩ ũhoro wa Chamisa, na nĩ ũĩ ũhoro wa Julius Marema, tiguo? Nĩguo. Kũratuĩka Bobi Wine athomete gĩthomo kĩnene kuma kũrĩ Julius Marema, ona ũngĩrora nginya bereti ĩrĩa marekĩra. Njenga, ũngĩrora Julius Marema aingatwo kĩama-inĩ kĩa ANC, ngwĩciria nĩ agĩire na ambunge, akĩregister Economic Freedom Fighters na akĩgĩa na ambunge makĩria, ngwĩciria ma 20 na kĩndũ hau ũguo, ĩrĩ attempt yake, kĩama gĩake. Bobi Wine aregistire attempt yake ya mbere na ngwĩciria ena ambunge kĩndũ makĩria ma 50, wakorwo ndirahĩtia. Well, to you, mũraremwo nĩ gwĩka ũndũ ta ũcio nĩkĩ? Ĩ tondũ angĩkorwo Njenga tũrauga nĩ 70%, tondũ ta rĩu rware kũrĩa ndĩrarĩ kũrikana andũ arĩa mararia ũhoro wao nĩ president, deputy wake na Raila Odinga. Hau hatirĩ mũndũ mwĩthĩ. Ona ũrĩa ũrĩũka rĩ, aretwo Musalia, ũrĩa ũrĩũka rĩ, atĩ aretwo nĩ Gideon. Hena mũndũ mwĩthĩ hau? Ũrĩa ũrĩũka Martha Karua, ũrĩa ũrĩũka Peter Kenneth, nĩ rĩ mũrĩkinya mũtuĩka nĩkĩ kũngĩaga? Na ndĩrauga atĩ mbeũ njĩthĩ no nginya ũke. Nĩkĩ kũngĩaga meciria ma kwĩĩtĩkia, mũndũ ta Julius Marema, mũndũ ta Bobi Wine, mũndũ ta Chamisa na DJ, tondũ kwatuĩkire tũrĩ Njenga gwathaka ũguo kũrathi Njenga nĩ kabũrũri getagwo Madagascar, ona ũrona makĩaria mahota gũkaga opportunity gũke DJ Waichikichi. Wa mĩtukanio. Wa gũtukania, DJ Covenant, DJ Slim for president, wone mumo umĩte hau, then it will be unstoppable. Nĩwona, is that a possibility? No tugire twatũrane meciria atĩ ũkore a lunatic rĩu, ti ona arĩa mareĩra kana mareciria atĩ andũ decent mena tũtai, ũkona nĩ mũndũ ũrĩa ũgũkũ oro ũguo, tuge nĩ niĩ, na atuĩke atĩ nĩ tawe watuĩka nucleus ya gũcokanĩrĩria wĩthĩ ũrĩa geka na thirikari tũtiũĩ. Njenga, no ũkore mũndũ ũcio nĩ wa thirikari. First of all, Mũndũ mwĩthĩ wa Kenya aregaga kwĩ organize hena gĩtũmi, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, environment nurtures a person. Ma handũ harĩa mũndũ akũrĩire nĩho mũndũ ahanaga handũ hau, na growth ĩkoragwo ĩ process. Ũngĩrora siasa cia Kenya, nĩ tũcirore kuma 1992 rĩrĩa kwagĩire na multi party democracy, mũndũ mwĩthĩ maita maingĩ agĩ participate kana akĩnyita itemi thirikari-inĩ kana siasa-inĩ na akorwo ena igweta rĩ, environment itũ yatuire atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio no mũhaka akorwo e co-opted into the existing power elites. Koguo andũ aya anene rĩ, nĩo nginya matuire atĩrĩrĩ na makĩ-instill meciria-inĩ ma andũ ethĩ atĩ nĩgetha ũnenehe rĩ, no mũhaka ũgere gacĩra ka mũndũ ũngĩ, no mũhaka agũ, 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 akuoye agũitĩrĩrie maguta. Na YK92 is a very good example. YK92 rĩ, nĩ kuoyo, ti atĩ nĩo maikarire handũ makiuga nĩ tũthondeke YK92. Nĩ power barons, andũ aya anene, power elites, makiuga na ũrĩa kwagĩa na multi-party democracy, nĩ tũkwenda tũthondeke ona ithuĩ ayuthi aitũ mariumaga andũ thutha. Koguo andũ magĩtuĩka hand picked, hand picked. Na metherwo mĩũthĩ. Na metherwo mĩũthĩ. Koguo the environment, the political environment ya bũrũri ũyũ rĩ, ya programire mũyuthi atĩ no mũhaka oywo, ambatio, atũgĩrio. Atũgĩrio. But ndauga gũkũra rĩ, growth ĩkoragwo ĩthiaga na process. O ũrĩa tũrathiĩ rĩ, mũyuthi nĩ arokĩra akona atĩrĩrĩ, na rĩrĩa tũgeterera atĩ kuoywo nĩyo, no ũrĩa woywo ndathiaga gũtetera mũyuthi, athiaga kuga ũrĩerwo na ahĩtia ehere njĩra ya ũrĩa Ehera mũirigo. Ĩrĩa ĩrĩtwo hena script, there is a script. Angĩgeria aume nja wa script, nĩ ekweherio ndagĩka ta gũcia kwa ritho. Na nĩkĩo ndaigua nauga wega mũno atĩ nĩ script, nĩ mwandĩkire, nĩ mwĩre ũrĩa ekuga na ũrĩa egwĩka. He mũndũ ũretwo Mũkinyo wa Regina akauga tuoria ũhoro wa keki ĩgĩthondekwo, tiga ĩkĩgayanwo, ĩgĩthondekwo. Akoria, baking of cake of wheat, youths only get icing sugar to lick the cake, the other cake has owners. Wambui, atĩ inyuĩ mũnengeragwo tu rũtutu icing sugar ũrũgarũge gũkũ nĩ ũrĩa ũrĩire cukari, no keki mũtu wĩna mwene. Wĩtagwo wondo. Wondo wĩna mwene. Kenya mbe njoke harĩa Mĩtungo auga, ndĩmwelcome, ndĩmwĩre karibu Kenya, ndĩmwĩre nyũmba yoyo nĩ mũtindi nĩ mũrari. Mũgĩkũyũ nĩ augire atĩ mwendi mwana ona no agĩe na mũgũrũki, bata nĩ kuongithia. Tondũ twathiĩ harĩa ithuĩ tũthiaga nĩ ũndũ wa mabata maitũ kana nĩ ũndũ wa nda citũ, na nĩkĩo ũrauga script ĩyo, script ĩyo ndĩkoragwo ĩrĩ ũndũ ũngĩ, script ĩyo ĩkoragwo nĩ ũndũ wa nda citũ. Ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa mathire kũrĩa bunge, no tũmatare andũ arĩa othe young MPs arĩa othe me bunge, no tũmatare o mũndũ kwa mũndũ kwa mũndũ. Ũngĩrora rũthiomi rũrĩa maragia, nĩ hinya mũndũ mũno mũndũ arĩkie sentence atekũgweta mũndũ ũrĩa hihi wamũteithirie njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, kana mũndũ ũrĩa ũtũmaga gwake gũkĩgĩe mũtu. Na nĩma twathiĩ keheri-inĩ nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra, "Niĩ hau nĩho ndĩaga." Koguo tũrĩ ihinda rĩũru mũno. Na rĩu yuthi itũ, hihi yuthi itũ rĩu arĩa matarĩ itĩ-inĩ mageciria ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo kũhana, magakorwo makĩrora mũndũ ta mũndũ fulani ta X, makauga mũndũ ũcio nĩ tũramuonaga gũkũ arĩ ta ithuĩ, aratuĩkire MP, rĩu nĩ arakire kĩnyũmba kĩnene, rĩu nĩ arathiĩ kũna na kũna na kũna na kũna, na makerirĩria mũtũrĩre ũcio, mũtũrĩre wa gũkorwo wa naihenya mũno, atĩ nĩ ndatonga rĩu. Koguo meciria mao magakorwo mecirĩtie kwĩna maũndũ maingĩ mũno me shortcut, no mũtũrĩre ndũrĩ shortcut. Mũtũrĩre nĩ kahora kahora kahora. Na nĩkĩo taugaga niĩ harĩ agenda 4, agenda ĩrĩa ndanyitĩte mbaru mũno harĩ agenda iria twahetwo nĩ Jubilee Party nĩ agenda ya industrialization. Nĩ itũraga. Agenda ĩyo nĩ yagarũrũkire tondũ nĩ tuonire ũhiki ũrĩa warĩ ho between mũgathe mũthamaki witũ na mũndũ ũyũ ũtongoragia gĩkundi gĩtagwo Tangatanga. Wĩra wao wathire wa kwambĩrĩria kũũrũra na gĩgĩthũkia kĩhiko kĩu. Gũtirĩ hĩndĩ kĩhiko kĩu kĩngĩakĩrũgamire. Koguo agenda icio nĩ ciambire gwĩka, no tũrakena tondũ mbeca ici irerwo nĩ igũka macinani. Njenga, reke ngwĩre, 35% ici irerwo nĩ igũka. Ta rĩu mũthuri ũyũ nĩ aria ũhoro wa Handũ hacenjetio gũtuĩka hararĩ stage, ũra hararĩ stage haratuĩka kĩndũ kĩngĩ. Ũhoro ũcio nĩ wa devolved counties, ti wa thirikari nene. Na mbeca ici cioka, ici iroka 35%, hena mbeca igũkorwo nginya igĩthondeka incubation cia youth, nĩgetha youth magathomithagĩrio. To nginya mũyuthi arĩkia form 4 kana athiĩ kũrĩa kũngĩ akauma gĩcagi agoka Nairobi. Youth marĩikaraga matũra-inĩ mao, mageka incubation ciao cia maũndũ, ongorwo nĩ ũthii wa na mbere kana innovations, magathomithio ũhoro wa ũkũria nginya agriculture. Koguo nĩgetha tũhingũre meciria, nĩgetha o mũyuthi witũ wothe tũtikamwĩra atĩrĩrĩ, oe no nginya wothe wĩra. Rekei tũthomithie yuthi aitũ atĩ ona ithuĩ no tũkiriĩti wĩra. Na reke ngwĩre, Njega, nĩ kũũru mũno, tondũ niĩ ona harĩa thiaga gwĩka onokorwo ndĩ mwandĩke, nĩ thiĩte na ngahingũra kanyamũ gakwa karĩa hihi nyandĩkĩte andũ atano, atandatũ. Na reke ngwĩre, ũngĩandĩka mũyuthi matininĩraga wiki ĩmwe makanoga, tondũ marenda handũ hahũthũ, monete mũtũrĩre ta ũrĩ mũhũthũ. Na nĩ tũramera mũtũrĩre ti mũhũthũ. No ũguo mũtuonaga gũkũ hihi mabica-inĩ tũkĩnegena tũkĩnegena, ũguo tiguo maũndũ makoragwo mahana. Ona ithuĩ no tũcokaga thĩ tũgakinya. Ũngĩngora hakwa niĩ nĩ ndĩkakawoci gakwa, ũngĩngora hakwa atĩ nĩ cihũrire, niĩ ona niĩ nĩ ngwĩkĩra aburoni na njĩke atĩa na thambie. No mũyuthi tondũ ena digiri yake, nĩ egwĩkora handũ harĩa na auge, "Niĩ ndingĩruta wĩra ta ũyũ." Koguo nĩ tũtige kũhenia andũ. Na nĩ ngũria mũthuri ũikaire haha, reke rĩrĩa twatuĩka nĩ twathiĩ thĩ iria ingĩ, tondũ ndaigua arakĩrĩ Njeremani, tũkarehaga ũgĩ ũcio ũrarĩ na kũu, ti wa kwandĩkwo wĩra. Hihi he innovation irakĩrĩ na kũu, nyita gĩkundi kĩa youth, tondũ onakorwo nĩ mathomete, ta rĩu okorwo nĩ njũĩ Njeremani mũno makĩndiraga na ũhoro wa engineering, rehe ũgĩ ũcio gũkũ, reke tũũhũthĩre handũ ha kwandĩka mũyuthi ũmwe. Reke tũhingũre ũndũ onokorwo no ngari ĩmwe, hihi ona Mercedes Benz nĩ yambĩrĩirio nĩ mũndũ na mũtumia wake. Reke tuone o kaũndũ, tondũ rĩu nĩ ũru mũno atĩ nginya toothpick, Njenga, ciumaga China, ongorwo nĩ nginya earbuds ciumaga China. Maũndũ macio rĩ mararega gũka gũkũ bũrũri-inĩ. Reke twĩre yuthi itũ ũrĩa kũrĩma, nĩgetha ona okorwo nĩ tũrĩnyitana twĩ yuthi tũtindĩkĩrĩrie thirikari maũndũ marĩa tũrenda rĩ, reke makorwo me maũndũ ma meciria mega na maũndũ ma ũthii wa na mbere. Tũtige kũhenania atĩ mũyuthi ndarĩ na wĩra, nĩetherwo wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũkũbutwo wĩra nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ andĩkwo. Na mawĩra maticiarithanagio. Wĩra no nginya kĩganda kĩhingũrwo kana ũndũ ũngĩ wĩkĩrwo, nĩgetha kũgĩe na spaces cia andũ cia kũingĩra hau wĩra-inĩ ũcio. Asante, asante. The youth do not trust themselves. We need to take power. Nobody will give us. Niguo mwĩrarĩrio ũmwe witũ arauga. Na Zack Kĩnuthia, agĩkorwo nĩ ũratwĩrorera ithuĩ, ngwĩciria mĩtambo-inĩ, request those speakers to refer youth oppression as reflected in Kangema kwanyu, kuria Michuki Technical students are required to pay individual water bills of 3000 shillings a month as tenants. Yeah, County Water has turned out to be extortionist. Ati murutwo arerwo 3,000 o murutwo arihe mai, 3,000 o murutwo. Nderwo munyui, riu mitambo ni miega. Ndĩ haha, Mike, ndiũĩ kana nĩ ũrakĩnjigua mwĩna njamba ya wĩra. Ah, riu niturakuigua wega muno muno muno. Na Muno. Njamba icio njĩthĩ igĩrĩ. Ĩĩ. Tũrakũigua. Njamba ya wĩra, tũtanambĩrĩria, ndiũĩ kana nĩ ũmenyire igĩrĩ ndĩ na mabuku merĩ background. Rĩu ndahoya nĩ Mbaga TV ndekĩra hau, so I think Nyonie tarĩ no display. mũhaka tũheane gĩtĩo. Ndingĩgwa gĩthurano na njoke ngatuĩka nĩndaingĩrwo on national television. Nĩ kuona either no ũkorwo nĩ gũkũra, no nguonete tarĩ mabuku merĩ. No rĩu Zaki aranjĩrire rĩu tũra move to digital library. Yes. Wĩna ngo ciakwa wathiĩte mbere Mabuku mũno, atĩ matirendia no guoya wega. He's a leader. Muthuri ti munyui, kwina maundu maigana ona maria yumiririe muthenya wa ira. Wa mbere, kwina igoti, high court iria irarulire undu wigie BBI. No twende kumenya maumirira ma ruling iyo ni mariku na meko affect atia undu wigie BBI. Ũcio nĩ ũndũ mwega mũno, nĩ ũndũ ũrehete maũndũ maingĩ mũno na meciria maingĩ mũno, na ũgakĩgĩa na conversation na interpretation cia mĩthemba mĩingĩ. No ũrĩa igoti rĩrekire, ngwĩciria nĩ it's a balancing act, tondũ rĩrathire rĩrarora application iria cigĩikĩtio, na nona petition acio nĩ aingĩ mũno, nĩ andũ a ngwĩciria petition a kenda magagĩconsolidate makanyitithanio na morĩtie ciũria cia mĩthemba. Petition icio ciĩna maũndũ maingĩ mũno, tondũ mambĩrĩirio harĩa mũtaratara wa BBI wambĩrĩirie o kuma handshake, na ũrĩa gwathondekirwo task force, na ũrĩa gũthiĩte riboti ikauma, na ũrĩa gũthiĩte gũcokete gũgathiĩ ũguo kinya rĩu haha tũkinyĩte atĩ bill ya BBI ĩ thĩinĩ wa county assemblies. Makauga maũndũ, he maũndũ maingĩ mũno marenda gũtuĩka nĩ marenda kũrorerwo. Kwambĩrĩria na kana task force ĩyo yarĩ legitimate kana nĩ yaheirwo wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na mũno mũno na mbere ĩyo makauga katiba cia mabũrũri mangĩ nĩ ikoragwo na ũhoro wa kũ protect some provisions, atĩ he provisions itangĩamendwo oro ũguo. Rĩu makenda igoti rĩmere kana katiba itũ ũrĩa ĩhana hena maũndũ matangĩhutĩka, taking into consideration article 1 ya katiba ĩrĩa yugaga hinya wothe wa katiba nĩ wa raia, nĩ wa raia, na hinya ũcio mũraia no ahũthĩre directly we mwenye kana akĩoe mũndũ ũrĩa acagũrĩte na njĩra ya kĩwatho amũhe hinya ũcio. Na tũgagĩthiĩ na provision icio ingĩ cia watho cia gũcenjia katiba, especially ĩyo ya kuga article 257 atĩ no ũcenjie katiba we wĩ mũraia, we no ũcenjie provision ĩyo yothe ya katiba. Makiuga nĩ marenda maũndũ macio mothe maheo mũtaratara nĩ igoti, merwo kana nĩ magĩrĩire na kana ona public participation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa, na kana ona kwĩna watho guo mwenyewe wa gwĩka referendum as we speak, atĩ kana hena watho ũngĩ deal na maũndũ maya adequately, ona ũhoro ũcio wa signature icio. Rĩu igoti rĩkona tondũ andũ nĩ makĩambaga magagĩtia order iria cia harĩa kaberabere atĩ twambe tũrũgamie mũtaratara ũyũ wothe kinya cira ũyũ ũthikĩrĩrio, na wathikĩrĩrio ũgĩtuo. Rĩu akorwo nĩ ũgũtua atĩ gũtikĩrĩ na mahĩtia, mũtaratara ũgĩthiĩ na mbere; kũngĩgĩtuo nĩ gũkĩrĩ na mahĩtia, mũtaratara ũkĩrũgamio. Rĩu igoti rĩrakĩ balance, rĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũra recognize hinya wa county assemblies na bunge yo nyene gũthondeka mawatho, na makĩrĩ na hinya ũcio kĩkatiba na watho, koguo tũtingĩenda kũ interfere na ũhoro ũcio. No tũrenda kũririkania assemblies na kũririkania bunge ya bũrũri na kũririkania kinya promoters ya a bill ĩno ya BB, tondũ kĩrĩa kĩrarĩrio haha mũno largely nĩ bill ĩno ya gũkĩ-amend katiba ya BBI. Tũmaririkanie atĩ bado twĩ ta igoti twĩna hinya. Mwarĩkia mũtaratara ũyũ wothe, mwaga kũhũthĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire haha gatagatĩ-inĩ, twĩna hinya wa kũrũgamia ũhoro ũyũ harĩa mũico. No nĩguo tũ protect mĩena yothe rĩ, IEBC ndĩkambe gwĩkithia referendum. Ũguo nĩ kuonania assemblies ithiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mawoni ma andũ, ithiĩ na mbere na kũhĩtũkia bill ĩno, ithiĩ na mbere na kũmĩrora na kũmĩhĩtũkia na mũtaratara ũrĩa makĩrĩ onaguo thaa ici. Na ĩngĩgĩtuĩka nĩ yakĩra hau bado gũtathiĩtwo hearing na determination ya macira maya, bado ka National Assembly na Senate ĩthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ. No rĩu harĩa ga challenge ĩkĩrĩ nĩ atĩ makinya hau, ũngĩtuĩka bill nĩ yahĩtũkio nĩ county assembly 24 itanyihĩte, ĩcoke ĩtwarĩrwo bunge ya bũrũri na Senate na certificate ya kuga icio nĩ makĩhĩtũkĩtie, mangĩtuĩka nĩ mamĩthuthuria, nĩ onire just Mũturi speaker akiuga matigũikara nayo mũno, yagĩrĩirwo nĩ kuoywo ĩtwarĩrwo president, nake president anengere IEBC nĩguo ĩke mũtaratara wa referendum. Rĩu challenge nĩ atĩ ĩngĩtuĩka nĩ yakinya hau, hearing na ruling ituĩkĩte nĩ cionekana in favor ya mwena ũyũ, nĩ gũkũgĩa na challenge, tondũ referendum onakorwo nĩ June, to gũkĩra andũ mokĩraga referendum gũkorwo nayo June, Mike na njamba ya wĩra. Ũngĩtuĩka nĩ gwakinya hau atĩ bill nĩ yakinya, president nĩ amenera kwa IEBC, he maũndũ maingĩ mekĩkaga kinya kũ gazette atĩ kũu gagakorwo na referendum, na referendum ĩgakorwo mũthenya mũna, mathaa maya na maũndũ maya. Hau noho IEBC ĩthiaga ĩgathugunda kĩũria kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩũrio, na ndũkariganĩrwo no marakĩũria kana article 257 nĩ ĩtĩkĩrĩtie ciũria nyingĩ. Na hau na yathugunda kĩũria hau noho ningĩ gũcoka ĩregister kinya committee ya kuga ĩ kana aca, no ĩkũheana symbol, no ĩkũheana maũndũ macio mothe. Koguo ũgakora kinya ballot no igagĩthondekwo na maũndũ maingĩ IEBC yagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũgĩgakinya hau atĩ mũthenya wa referendum. Koguo IEBC ĩngĩrũgamĩrio mũtaratara wao ũkorwo nĩ wa interview nayo nĩ process ya igoti, na ngwĩciria nĩkĩo nao igoti rĩrehe timelines very strict gũthikĩrĩria cira ũyũ na gũtua nĩ ya gũtua. No ngakiuga gũtirĩ atĩ ũndũ mũnene ũrũgamĩte. Kĩrĩa kĩho nĩ warning shot to me, in my opinion. County assembly ta icio cirokĩra ũmũthĩ ikarora bill, ũgakoma ũgokĩra rũciũ ũkaiga nĩ wamĩhĩtũkia, I think that is a disservice to angĩkorwo we nĩ ũsupportete BBI up to that level. Mũndũ wothe ũroya bill na akaga kũmĩtwara through due process ya public participation, andũ kũnengerwo bill ĩyo yambe ĩgĩthiĩ committee iria ciagĩrĩire nĩguo ĩarokĩtĩrwo time, yarokĩtĩrwo time ĩtwarĩrwo raia through public participation, ĩcoke memorandum cioyo na mĩtaratara ĩyo yothe ĩgekĩrwo documentation, nĩguo kũngĩgatuĩka he mũndũ warehe kĩũria rĩ, nĩ kĩronania kĩũria kĩu nĩ gĩacokia atĩ andũ nĩ ma-involvirwo. Ndũkariganĩrwo, Mike na njamba ya wĩra, bill ĩno ndĩngĩcenjio. The constitution ndũrĩ ndũngĩcenjia thaa ici atĩ ũcenjie wongerera, ona gũtuĩka bado kĩu no kĩũria marakĩũria. No ndũkariganĩrwo gũtirĩ mũndũ ũtangĩthiĩ gũcenjia katiba. Koguo angĩkorwo ũrĩa ũroka gũcenjia katiba ĩno aroria ciũria ici, ici nĩcio arenda gũcenjia rĩ, nawe ũngĩona wĩna ciaku itanakuo haha rĩ, no wage gũgĩciongerera hau, ningĩ nawe ũkĩambĩrĩrie ciaku. Ngakiuga hena issue ya public participation, na to me ĩyo nĩyo the biggest challenge, atĩ county iria itegwĩka proper public participation na yonekane na njĩra ĩrĩa njega, nĩ mekwenda mamonitwo mũno nĩ promoters a bill ĩno ya BBI ya 2020. Yes. Kĩũria kĩu kĩngĩ tũtanathiĩ kana twambe tũikĩrie gwa kahinda kanini mũnyui na no gũkorwo twĩre atĩrĩrĩ, igoti rĩngĩthikĩrĩria na rĩtue not in favor, riuge aca, mĩtaratara ĩrĩa ĩkinyĩtwo ti mĩega, hau naho atĩa kũngĩcoka gũtuĩke atĩa ũndũ wĩgiĩ nao BBI ĩno? Igoti rĩngĩtua no rĩngĩtuĩka no rĩtue guo, nĩ gũkĩ na maũndũ maingĩ tondũ no ũkĩ appeal igoti, determination ya igoti rĩa High Court no ũkĩmĩ appeal igoti rĩa Court of Appeal, no ũmĩ appeal igoti rĩa Supreme Court. Gũtirĩ kũndũ ũtangĩthiĩ. Issue ĩrĩa nene mũno haha, Mike Njenga, na ngwĩciria nĩho haha wĩigua andũ makĩona nĩ gũkorwo na forces nyingĩ ikĩrũaga na maũndũ marĩa matuĩka nĩ progressive, nĩ timelines, tondũ nĩ waigua constituency cirathondekwo na Mount Kenya. Andũ a Mount Kenya every time makĩaria, nĩkĩo ũrona ũmũthĩ njugire ngwaria horerete mũno, nĩ mekwenda macokanĩrie mũno, maikare thĩ, meyũrie ciũria very pertinent, tondũ handũ harĩa hothe marathondekerwo mũtaratara constituency ici, Mike, bill ĩno yahĩtũka, mũthenya ũrĩa ĩgatuĩka nĩ yatuĩka watho, hau nĩho timeline ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ no katiba, no bill ĩno nĩ ĩheanĩte atĩ hena provision iria cia gũkĩrũmĩrĩria mũtaratara wa bill ĩno yahĩtũka. Ĩgakorwo na 6 months IEBC gwĩka kĩndũ gĩtagwo delimitation kana kuongerera constituency ici iheanĩtwo nĩ raia, na tondũ nĩcio cikĩhoetwo, tondũ tugire gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia katiba. We wĩ ta mũkenya no uge nĩũrenda kuongerera constituency ingĩ igĩrĩ kũndũ kũna, na ũtware, as long as nĩwatwara mũtaratara ũcio process ya referendum na wagĩa na 1 million signature na waũtwara process ĩyo, no wongererwo constituency icio, tondũ katiba in my opinion nĩ kĩrĩ yaku, no nĩtwaririe na article 1 ya katiba. No ici citũ, mũthenya ũrĩa watho ũgatuĩka nĩ watuĩka watho kana bill ĩno nĩ yahĩtũka, IEBC ĩgakorwo na mĩeri 6 gwĩka delimitation nĩguo constituency icio ikorwo nĩ irabactwo gĩthurano gĩkĩ kĩroka, nĩguo ihote gũteithia Mount Kenya region na kũrĩa kũngĩ gũkĩrĩ na andũ aingĩ, na no constituency hakuhĩ 30 icio ciragĩũka Mount Kenya region na diaspora ya Mount Kenya region. Kakiuga haha nĩho issue ĩrĩa nene ĩrĩa atĩ timeline icio no igũthakwo nacio nĩ ũhoro wa gũtinda procrastinated matters cia magoti, na atĩ no gũcoka no gũikanĩria no gũikanĩria. Rĩu ndĩrahoya mũno magoti makorwo, igoti rĩgĩkorwo rĩ very sober na njĩra ya gũgĩthiĩ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, nĩguo ĩrore ũma ũrĩa ũkĩrĩ ho. Na wega wa katiba itũ nĩ very explicit ũhoro wa gũgĩcenjia katiba na ũhoro wa hinya wa mwananchi kana mũraia o ũrĩa wĩho. No nĩ tũkĩũĩ sometimes no wĩcirie kũhana ũũ, kana ũndũ ũrakĩririkana ona kĩthurano kĩarũgamirio na gũkĩrwo no kaũndũ kanini nĩ gwekĩkire, process nĩyo ĩtakĩhũthĩkire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no agĩtuĩka process nĩ important o ta product ĩrĩa ĩ harĩa mũico. Ngakiuga tondũ igoti already nĩ rĩanĩrĩraga tene rĩ, ũndũ ũrĩa mwega promoters a bill ĩno, handũ ha gũthiĩ na kuga kũnegena kũrĩa kũingĩ, nĩ kũ micromanage all the assemblies na bunge ya bũrũri na senate, makorwo mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka haha nĩ full proof, atĩ ndũrĩ handũ mũndũ angĩ pick out, tondũ igoti rĩngĩtua no rĩcerithĩrie maũndũ maingĩ mũno, rakorwo gũkĩrĩ na option icio cia appeal, tondũ appeal nayo no mũhaka ĩrĩkĩbactĩrwo time, no mũhaka ĩrĩka atĩa, no ũthiĩ ũguo ũthiĩte ũkore onakorwo referendum nĩ ĩgwĩkwo yatindĩkwo ro harĩa nĩguo constituencies kana maũndũ marĩa tũrenda kũhĩtũkia makorwo matingĩbactwo, tondũ ndũkariganĩrwo na provision ĩyo ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa bill ĩno, ĩkĩrĩtwo a special provision, tondũ katiba thaa ici nĩ yugĩte constituency ĩngĩthondekwo gĩthurano gĩtigĩtie mwaka ũmwe kana less than one year, constituency icio citiagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka gĩthurano-inĩ kĩu kĩrekĩrwo hĩndĩ ĩyo. Koguo ĩekĩrirwo haha tondũ nĩ kuonekanĩte andũ arĩa madraftĩte bill ĩno nĩ andũ ogĩ mũno, nĩ monete hena possibility no gũthiĩ kũdelaywo kinya atĩ mũthenya ũrĩa constituency igatuĩka nĩ constituency by way of delimitation, tondũ ti kũhĩtũkia bill, rĩu nĩ delimitation ĩrĩa ĩgwĩkwo nĩ IEBC. Na IEBC, Mike Njenga, na njamba ya wĩra ndĩngĩongerera constituency. Kenyans should know that, our people a Mount Kenya mamenye constituency ndĩngĩongererwo ona an eighth kana over constituency ũguo cirĩ. IEBC ndĩngĩongerera. IEBC hinya ũrĩa ĩnaguo wa delimitation nĩ nĩ kũrora na the names na boundary cia constituencies. Kĩndũ IEBC ĩngĩongerera nĩ wodi, namba ya wodi. Yongerere kana ĩnyihanyihie, na no ĩcenjie marĩtwa ma ward, na no ĩcenjie boundaries cia ward. No constituency gũtarĩ na bill 10 ũrona ya BBI, gũtirĩ hĩndĩ IEBC ĩngĩongerera a single constituency kana ĩrute a single constituency. Ngakiuga nĩ gũkoragwo na kũhithanĩra kũu, no mũnyaka twĩ naguo tondũ rĩu we have been warned, so why don't we do things the right way? Na ndĩrahopa a Junet na Mheshimiwa Dennis nĩ makĩrora maũndũ mana andũ arĩa angĩ othe a wendi mwega nĩguo mahote ku advise na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Asante sana. Mũnyui, twacoka narua nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mangĩ merĩ. Kwĩna nominated senators arĩa mara kirio nja kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na kũrĩ o nyingĩ na suspension ya mũndũ ũgwĩtwo Nelson Havi kuma Law Society of Kenya. Tũgũthiĩ twacoka twarĩrĩria macio narua nĩguo twĩkorwo nyingĩ twĩthiĩ na mbere na mbeũ, ũndũ wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ ndona ingĩ ao mũno mũno. Tondũ na mekuga nĩ ithuĩ tuoyaga airtime yao rĩu. Mekuga rĩu nona athuri nĩo mweta mũgwĩtĩte ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, ningĩ nĩ mwatũrehera athuri no mararia na no mararia kinya mekĩrĩte indo matũ. Koguo twacoka tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Asante sana, njamba ya wĩra, tũikĩrie. Ona ningĩ mũnyui, kũratuĩka ta rĩu mũndũ ũroiga atĩ nĩ tũraimirwo constituency nĩ abatiĩ atĩ gũthiĩ kĩrathi ũkorwo ũrĩ mũtongoria, tondũ toguo aigua mũnyui akiuga IEBC gwaikara ũrĩa kũhana nĩ 290 constituencies, matirĩ oro na ĩmwe, no nĩ waigua mũndũ athamĩtie kanua gakinya na akiuga atĩ maimirwo constituency, no mongerere ũhoro wĩgiĩ ward. Arĩa angĩ, mũnyui, nĩ njũĩ nĩ gũtũthereria gũtwĩra atĩ arĩa marenda budget ndĩgatinio kuma 85% to 65% nĩo marenda tũthiĩ gĩthurano na the regime ĩrĩa ĩkuo. Nĩ tondũ Na no wa kĩ ũkũmaigua ũici makiuga- wothe wĩkagwo njenga rĩ nĩ haha kuma 85 to 65%, atĩ mbeca ningĩ ciatwarwo nako na rĩu kĩo kũrona ndĩrĩ andũ nĩ mũkerenyu. Hei, ndagĩka ĩmwe njikĩrie, yatũikĩrie. Asante sana. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ngatho nyingĩ mũno mũno ayuthi arĩa othe ndĩrona mũtwandĩkĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. If we are seriously, nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Jerry ũrauga, "If we are seriously interested in increasing participation in politics among youths, we need to alter our approach. It's time to stop castigating young people and instead try to understand and emphasize why they are disengaging is often their default position." Atĩ angĩkorwo no nginyagia twĩkĩre yuthi tũrĩ tũmarehe tũmarehe gĩtama-inĩ gĩkĩ, no nginyagia twanjie kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga kaingĩ kaingĩ makorwo makĩyeheria maũndũ-inĩ maya, ona moteti na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ceceni ya Inooro TV. Cangira mwe thutha. Mwathani tũteithie, ona ndirenda kũmenya ngũcemania na marĩkũ, no ningĩ mburabu ndakone ũru. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance. This has been Medifax for Panadol. The new Viusasa app. Download it today and enjoy so much more. Viusasa, ni yako sasa. Kwa muziki wa kuburudisha, vipindi vya kuelimisha na kuhimiza, kuna stesheni moja tu inayokuletea haya yote kwa lugha ya Kikamba, Musi FM. Musie FM, lomme wa Mukamba. Ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana. Maria wa Mĩtho akauga Wambui wa Njoki incoming deputy president, kau nĩ kanjoya nĩguo arauga. "Say hi to my future." Ngatha ya Mũrang'a kauga, "Watching from Thika, say hi to my future deputy president Wambui wa Njoki, mwĩre akarũgama hakuhĩ na mattress agwa ndakanaringwo mũno." Asante sana. Twi na Gĩtũngũ wa Mere thĩinĩ wa studio, twĩna Wambui wa Njoki. Nĩ tũrakorwo na tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ, no tũtanacokereria ndereti itũ nao, twĩna mũthuri ti Charles Mũnyui rũcinĩ rwa ũmũthĩ, o tũgĩthiĩ gũtiriha mamwe ma maũndũ marĩa meyumĩrĩtie kwa kahinda kuma ira nginya kahinda gaka. Mũnyui, senators nĩ maraikirio nja kuma kĩama kĩa Jubilee. Please atwĩre narua, ũũ nĩ kũmaanisha atĩa? Nĩ kuga nĩ angĩ megũthurwo ĩ, kana gũkũ gũkorwo kũhana atĩa? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, senator acio maraikirio nja nĩ maratwarithirio. Katiba ya kĩama nĩ ĩtĩkĩrĩtie maũndũ ta macio, disciplinary proceedings cia mũndũ agĩtuĩka ndaratwarithia mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa kĩama. Na to mũhaka ũkorwo atĩ we wĩ wa gũthukio, kinya ona ũngĩkorwo we wĩ mũcagũre, gũtirĩ mũndũ ũtangĩ subject kwĩ disciplinary process ya kĩama. Na nĩkĩo wonire andũ acio metwo makĩrwo maũndũ maya nĩmo mwĩkĩte, mũgĩtwarithia maũndũ na njĩra ĩno, na rĩu tũrenda mũtũcokerie itũmi iria ikoretwo igĩtũma mwĩke maũndũ maya, nĩguo ta due process. Ngwĩciria nĩ ũrakĩonire aingĩ mauma, nĩ kũrĩ makiuga "Bring it on", nĩ kũrĩ makiuga maũndũ marĩa mangĩ, nĩ marĩ mangĩ marauga matira trust anga process, matira trust gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Na ngwĩciria gwathuthurio, komiti ya gĩikara thĩ no ĩke maũndũ maigana ũna: no ĩkuohere, no ĩkwĩre we o apologize, ũhoro ũcio ũthire, no yone ona nduma na mahĩtia, no ĩkwĩre nĩ ya gũsuspend thikũ cigana ũna, no ĩkũingate kinya kĩama. Na ngwĩciria rĩu aya magĩthuthurio, decision ĩrĩa ĩrakĩonekire, ĩrĩa ĩngĩkĩoneka hau, nĩ gũtuĩka nĩ maingatwo kĩama. Mũndũ ũkĩrĩ wa gũthukio nĩ agĩkorwo na ga challenge kanini, tondũ rĩu nona mũndũ ũcio hinya ũcio enaguo wa gĩtĩ kĩu nĩ wa kĩama. Koguo the next thing nĩ kĩama gũkĩandĩkĩra andũ arĩa makĩagĩrĩire, IEBC na mbunge na registrar, gũkiuga mũndũ ũyũ ndakĩrĩ wa kĩama gitũ anymore, na rĩu ũtakĩrĩ wa kĩama ndũngĩgĩtuĩka nĩ ũragĩthiĩ kũrũgamĩrĩra mĩtaratara ya kĩama kũrĩa thĩinĩ wa Senate. Koguo no ũgĩkorwo nĩ wate gĩtĩ gĩaku. No ũngĩtuĩka nĩ wate gĩtĩ gĩaku for whatever reason, he nyamũ ĩtagwo party list ĩneanagwo o harĩa mbere ya gĩthurano, Mike, na njamba ya wĩra. He andũ makoragwo mekĩrĩtwo hau, tondũ angĩkorwo kũranominĩtwo andũ maigana ũna Kenya ng'ima, ũgũkora ti Jubilee ĩranominate andũ othe. Koguo mũheanaga akorwo nĩ list ya senator, akorwo marakĩnominatwo 20 kana 20 na arĩa marakĩnominatwo, tondũ atumia nĩ 16 na aya angĩ, ũgakorwo mwaneana list ĩyo rĩ, ĩyo nĩyo ĩthiaga ĩkĩeheragio, ĩkeherio. Rĩu angĩkorwo nĩ eherio, mũgũthuke o harĩa list ĩrĩa yanyu, most probably than not nĩ mũndũ ũcio wagwo akambatĩrio. Ti atĩ nĩ gĩthurano kĩngĩ gĩkagwo kana ti no ũkorirwo kwĩna ũndũ very fundamental ũngĩgĩtũma kinya kĩama kiuge nĩ kĩrakĩenda ũhoro ũcio wa gũ substitute list ĩyo, na no akĩigua nĩ ũhoro ũkĩrĩ na mũtaratara. Koguo ũgũkora no hakĩoya ũndũ ũngĩ, no nao most probably than not ũkĩona magĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Political Parties Dispute Tribunal, na no ta igoti, tondũ nĩ igoti rĩragĩtongorio nĩ mũndũ wĩ gũkorwo e judge wa High Court, na rĩ establishĩtwo nĩ Political Parties Act, rĩrĩa riugaga wĩra wa tribunal ĩno ya andũ atano nĩ kũgeria kũ resolve dispute cia mũndũ na kĩama gĩake kana kĩama na kĩama kĩrĩa kĩngĩ, maũndũ ta macio ũguo. Koguo rĩu dispute ĩno no wakĩona nĩ ya mũmemba na kĩama gĩake, no makĩmĩtware kũu, na mangĩmĩtwara kũu gũtuĩke nĩ gwagĩthiũka na ũndũ ũrĩa ũngĩ, no ũthiĩ kinya appeal High Court. Na ũngĩthiĩ High Court, ũgũthiĩ na maũndũ macio mothe, facts icio ciothe uma nacio na watho nĩcio ũgũthiĩ appeal nayo High Court. No kuma hau High Court gũthiĩ na igũrũ, Court of Appeal na Supreme Court, rĩu ũgĩthiĩ na points of law, ndũngĩthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa facts. Koguo ũratwĩra no gatĩna, ona gũtuĩka atĩ nĩ ma expel kana nĩ maikio nja wa kĩama, harĩ o gatĩna o gũkorwo magĩtuĩka atĩ atĩ mangĩingĩra mbunge rĩu magũkorwo me strangers. Rĩu me strangers, tondũ nĩ the moment wakĩingatwo kĩama, ndũĩ rĩu ona mũcemanio ta rĩu ũcio ũrekwo ũmũthĩ matikĩrĩ ho, tondũ gũtikĩrĩ na court order ya gũkĩ force kũingĩra mũcemanio nĩguo matarwo. Na ona kũrĩa nĩ ũgũkora ndĩna ma communication nĩ gũkiuma gwĩ kĩama kuga andũ aya, they are no longer members a kĩama gĩkĩ gitũ, na by extension matikĩrĩ members a bunge kana Senate, bunge ya Senate gũgĩtũrũgamĩrĩra. Koguo hau ũkoragwo nĩ ta ũracirĩra wĩ nja to a large extent, tondũ tribunal ona gũkũhe order cia mũthemba ũcio ciaku gũthiĩ na mbere in the meantime no karũgano, na nĩ na mĩeri 3 ya kũ make determination ĩyo. Koguo no ũkorwo wĩ nja at minimum mĩeri ĩyo ĩgagĩtuĩka nĩ gwathuthurio na nĩ gwacirwo na nĩ gwekwo atĩa. Koguo ngakiuga hau harĩ ona gatĩna. Na no andũ nĩ megũkĩenda magĩtĩe kĩama kĩao. Come on, gũtingĩtuĩka democracy ndiakagwo na kũrũgarũga na irumi na matharau. Andũ nĩ mekwenda magathondekaga maũndũ mao, na ũngĩigua biũ nĩ ũrenda gũkĩehera he maũndũ meno, wehere kana umĩrĩrie ũrĩa thĩinĩ ũgatetagia kĩama thĩinĩ in a respectable way, nĩguo ũgakinya harĩa ũgatuĩka we nĩ wakĩeherera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ wonania itũmi ciaku. Na kũresign mabũrũri marĩa mangĩ nĩ ũkoragwo kwĩ ndũ aitĩo mũno. Ũngĩona nĩma nĩ waremwo biũ rĩ, no mũno ũkĩre na uge nĩ ndeka atĩa, nĩ ndeherera. No ũkoraga andũ aitũ mendaga ũkarĩa keki na bado warora metha-inĩ ũgakora keki yaku ĩrĩ o hau ĩhana o ũrĩa ĩhana, na nĩ ũĩ keki wamĩrĩa no yumire na njĩra ĩngĩ, ndĩngiuma ĩtuĩke keki ĩyo ĩrĩa ũkũrĩte no mũhaka ĩgĩce. Asanti. Tukirikia munyui, keturie cia Nelson Havi nake, anga ira ni maundu ma suspension na expulsion maragithia muno na mbere. Havi nake ciake atia? Na nĩ society nĩ kĩrĩ na members, nĩ ngwĩciria Havi ona ciake tũtingĩaria mũno tondũ nĩ mũkĩmuonete, nĩwonete nake nĩ agĩire na activism nyingĩ mũno na aragĩtongoria andũ ogĩ, ndaratongoria andũ a kawaida. Na ngwĩciria ona mahĩtia marĩa manene nĩ gũgĩkorwo kinya ona ndamaheaga gĩtĩo, kinya ona kũrĩa gĩthiaga wĩra-inĩ, tondũ makiri magĩthiĩ wĩra igoti-inĩ ũkaigua nĩ araka suspension na judge hatarĩ na gĩtũmi. Ta rĩu ũngĩũka haha wĩ mũnene wa LSK, na LSK ĩyo nĩ wĩ chair, wĩ president, ona kinya mandate ya kinya LSK nĩ gũteithĩrĩria kinya thirikari maũndũ-inĩ makonainie na hana. Nĩkĩo ona maũndũ-inĩ maingĩ manene LSK ndĩagaga mũtaratara-inĩ ũcio na ĩheagwo gĩtĩo mũno. Ona ũngĩrora kinya pecking order, president wa LSK akoragwo e thĩ tu wa Solicitor General, atongoretio nĩ Attorney General harĩa na DPP. Ũguo nĩ mũndũ wĩ gĩtĩo mũno ahetwo. Rĩu ũngĩtuĩka we nĩwe ũtuĩkĩte maũndũ mothe ũreka ta politician wa kawaida, na on top of that to kũu kinya arĩa ũtongoragia ndũkoragwo na gĩtĩo nao, ũkoragwo kinya ũrama nĩ mwanona mavideo cianoneka mũndũ akiuga maũndũ maingĩ, agĩthamia ũyũ, akĩruma ũyũ, agĩkaga maũndũ marĩa mangĩ, a lot of drama. Na nĩ professional organization ĩna andũ acio othe ũrona hau, tondũ kinya andũ acio makĩrĩ kinya Attorney General, andũ acio othe nĩ members, kinya Haminu acio ũrona athuri ta acio no members a LSK. Ũgakora nĩ kwaga gĩtĩo na njĩra nene mũno. No ũcio na tũtekwaria mũno nĩ ekũdirwo nake nĩ andũ arĩa magĩkonaine nake, na nĩ ũkuona ngwĩciria nĩ gũkũgĩa na results nĩguo mũmemba ũngĩ akĩoya gĩtuĩke nĩ agĩtuĩka president. Sawa, santi Njambayo. Ndiũĩ kana wĩna kĩũria kĩngĩ kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Njamba kĩndũ ekũrĩtie. Atĩ macira mothe marathio nĩ andũ arĩa iguoya matarauga no nĩ njĩra hũthũ maretha, matirenda kuga tũtirenda gatiba na mũno kwenda tũthiĩ gĩthurano na gatiba ĩno ngũrũ nĩkĩ. All powerful 65% matiramĩenda, marenda gũikara na ĩrĩa 85%. Nĩ njĩra ya kuga no. Nĩ njĩra ya kuga no, tondũ rĩ ndũgĩnjĩra atĩ maũndũ marĩa moigire mũrenda mekĩrwo matiĩkĩrirwo, no mũtirĩ no. Rĩu we ũngiuga maũndũ marĩa wendaga mekĩrwo matiĩkĩrirwo rĩ, we wauga no na gũtirĩ na rũgano rũngĩ. Koguo ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo bill nĩ yarĩkire na ĩkĩhĩtũka, we ndũrĩ handũ ũrokĩra, tũtingĩaria ũhoro wa bill ĩyo rĩngĩ. Ndĩracenjia na nĩũĩ ndĩracenjia. Mũndũ augaga niĩ ndiretĩkania nayo kana ndetĩkania nayo, no ũhoro ũcio wa mbeca na mũndũ wa Mount Kenya region athikĩrĩrie na athikĩrĩrie wega. Rekei mbeca ciũke matũra-inĩ maitũ. Indo itituraga, indo itituraga. Gũtirĩ discussion ya kana ciĩho kana itirĩho kana ici itionekaga 15% ndĩoneka. That's a discussion na ndaigire haha mike gũtirĩ mwaka any financial year, and I challenge acio mararia mũno mauge nĩ mwaka ũrĩkũ 15% itarĩ yakinyĩra counties, mwaka ũrĩkũ atĩ citiaiganĩre icio 15%. Angĩkorwo nĩ iratuĩka 35% nĩ igũka na nĩ kĩa hinya rĩ, na nĩ tũronire rĩu ona ũngĩthikĩrĩria tiga nĩ ũkũigua ta ũkwĩre gũkorwo harĩ marenda kũnenehia ũhoro wa parastatals. Mararia atĩ ũrĩa twanyitithanie parastatals nĩ twehirie mũno, na ũmenye kwarĩ na mũtaratara mũnene mũno wa gũthuthuria nĩkĩ gĩtũmaga parastatals ciage kũruta wĩra na njĩra nene, na igĩtuĩka parastatals ici nĩkuo mbeca ciũragĩra ciothe. Rĩu he mũndũ ũrenda gũtũcokio harĩa ha parastatal, tondũ gũtirĩ handũ harĩagwo mbeca raithi ta state corporations. Kũu nĩkuo mbeca ikoragwo ikomete. Na ndĩraugire haha mũthenya ũngĩ mbeca ici irongererekire counties 50 billion, tondũ maragĩrĩirwo nĩ kũheo kĩndũ 316 to 320 billion. Ĩyo maraheo 370 billion this financial year irakonyorirwo kuma parastatal icio. Andũ marenda mbeca icokio. Ũguo arauga mbeca nĩ tiga gũikara thirikari ya bũrũri haha ciĩ parastatal-inĩ. Iria ingĩ irakonyorwo iria president eganithagia nacio na kuga oyai parastatal, oyai county ĩno bilioni 2, oyai ĩno, iria president agĩthiaga kwĩyendia nacio na kũrĩa ũguo. Ũguo arauga that's not what I want. Niĩ ndĩrenda county ciĩmĩkĩre decision itekũmahe conditional kana non conditional grant, keyo iheanwo ĩ equitable share. Rĩu andũ matige kuona ta president ena agenda ĩngĩ. President arenda o mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũruta mawĩra ma county. Mathabu marĩa mekirwo kinya nĩ a transition authority cironania 35% inyihĩte mũno, noguo county ingĩrũgamia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na thirikari twagĩrĩirwo nĩ kũrora tũrĩ andũ a Kiambu nĩ ya county. Wambui witũ hau mwena wa my brother, andũ no werora Murang'a na ũrĩa ũngĩ arore kũrĩa kũngĩ, tondũ ĩyo nĩyo thirikari ĩna function iria key. Thibitarĩ ĩna youth icio mũraria ũhoro wacio, youth polytechnic, bursary icio tũraria ũhoro wacio, technical courses, maũndũ macio mothe, kinya iharo cia mĩbira nĩrona kinya no tũheanire grants nĩguo iharo ithondekwo cia national, nĩ national government. Koguo ngauga maũndũ marĩa maingĩ rĩ, function iria key, kinya ngirigaca, irio cia kũrĩa, Mike, na njamba ya wĩra nĩ county. Mũrenda mbeca cicoke na gũkũ Nairobi gwĩka atĩa? Reke mbeca ithiĩ kũrĩa thĩ. O ũrĩa ũrĩtuĩka president 2022, tũtigire gũtukania mĩario ya 2022 na ya thaa ici. Ndoke atuĩke president na akorwo county ya Kiambu nĩ ĩrũgamĩtie, ya Nyandarua nĩ ĩrũgamĩtie, ya kũrĩa kũngĩ nĩ ĩrũgamĩtie. Tũtige gũka atĩ we gũka gũtũhe ciringi bilioni 1 atĩ ya gũtwara gũkũ, bilioni ĩrĩa ĩngĩ ya gũtwara gũkũ. We ndũrute wĩra wa security, ũrute wĩra wa njera, wa magoti, wa gũtũ foreign affairs. Gũtige kũ interfere na functions cia county tondũ ciho thĩinĩ wa schedule 4 ya katiba. Asante sana Munyui, nĩ ngatho nyingĩ mũno. Reke tũkinyĩrie hau nĩguo Asante. ningĩ mbeũ njĩthĩ matigakiuge keki ya Kĩmũrĩ yothe yarĩo. Asante sana, thank you mũno. Asanti, nĩ ngatho nyingĩ mũno. Nĩ Charles Munyui tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte nĩ ũndũ wĩgiĩ nominated senators arĩa marakorirwo magĩikio nja mũthenya wa ira kuma kĩama kĩa Jubilee. Nyingĩ igoti narĩo gũkĩrule ũndũ wĩgiĩ BBI, no ĩkorwo agĩtarĩria na maũndũ megiĩ mũndũ gwĩtwo Nelson Havi gũkorwo nake agĩsuspendwo kuma kũrĩa mwena wa LSK. Njamba ĩratathikĩria morning Kimuri. One thing for sure is that the government of the day has really tried in bringing the youth to people, the young people closer to the table of deliberations by appointing a good number of young people to high government positions. Nake mũndũ wĩtwo Jenga Kongo akauga, "Mike, our youths are very funny. They just wait for leaders who are always bent to misuse them to give them a platform. Their number is such a resource, but they are lacking unity, agenda and capacity to use their numbers, which is power, for their benefit. Good number of the youth are well educated, but this gender hasn't been able to withstand." Kauga ũingĩ wao nĩ burĩ no gũtũmĩrwo matũmagĩrwo nĩ andũ harĩa igũrũ magakorwo magĩtũmĩka. Njamba ya wĩra. Atĩ gĩtongo wa mbere mwĩ mbogo nyingĩ itarĩ thathi. Ũngĩrora mĩario yarĩ ho ĩragwo atĩ vijana ndio kĩ kwĩragwo atĩ vijana ndio ndio viongozi wa viongozi wa kesho. Kesho. Angĩ maketa young tax, no rĩrĩa moire gĩtĩ njenga mekwo mĩka magĩtuĩka young than the young. Rĩu kaũndũ gaka ũngĩrora nginya system itũ ya gĩthomo, ũrĩa gĩtongo wa mbere koretwo ĩhana, ũrĩa the transition wata universities iria twĩ nacio gũkũ matũra-inĩ gĩkĩ, tondũ twĩna njenga tũrauga atĩ referendum ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka rĩ, nĩ tũgetia bũrũri tagwo Mount Kenya, tũgetia bũrũri. Ũngĩrora ciana iria irauma thĩinĩ wa universities citũ, transition kuma form 4, class 8, yatarĩirio tene mũno njenga na tũkĩaria ona tũkĩambĩrĩria kĩmũrĩ atĩ nĩ time bomb, na rĩu nĩyo ĩrageria kũhũthĩka no ũmĩte ũrĩa ũkũmĩta, tondũ nĩ mekĩte ũtuĩria makona andũ ti akenu. Na kaũndũ kamwe njenga kũratuĩka atĩ ciaca iria irathiĩ na mbere nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ciaca cia 2022 iragerio kuona no batiĩ kũ ti niĩ ka ti niĩ. Ta rĩu ũngĩrora ta ciaca iria ciĩta rĩu mwena mũno wa deputy president nĩ meherete mũno harĩ thirikari-inĩ, gũkerwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ngeithi, yet makoretwo kuo mĩaka 8. Rĩu atĩ mũndũ mwĩthĩ ekwahenio oro rĩngĩ na ekore thutha wa mĩaka 5, 10, ũteithio wake no kuongerereka birthday. By the way, kũbatiĩ kũbanwo keki nĩguo ndĩrerirwo, tondũ nĩ warora mwaka mũngĩ gũkora no keki warĩa na nĩho mũrĩ mũndũ witũ atĩ mũgwĩkora tu no gũkũra. No mũranegena no gũka wathani ũyũ ũkamanipulate andũ, tondũ ti inyuĩ mwawetha, no mũtuĩkire andũ a kũgayagĩrwo. Mũgwĩka atĩa? Ah, reke nyambe itanoka gwĩ gĩthomo na manipulation, reke nyambe thathaũre kana demystify ũndũ Wambui augire atĩ thirikari ndĩgũbuta andũ yandĩke andũ ethĩ. Na nĩma thirikari ndĩgũbuta andũ. In fact, ĩngĩbuta andũ, retirees maingĩhe, it will be a burden for the government. Koguo ndĩgabute andũ, andũ nĩ maikare o thirikari-inĩ. But even in the private sector, thirikari nĩyo ĩthondekaga kĩndũ twĩtaga enabling environment. Na gũthondeka enabling environment ya ku attract investors, you have to fix the economy. Now our economy currently, as we speak, it is in the ICU. Thirĩ ũthire waneneha, ona no Ngai ũgũtũiguĩra tũtikahane ta Greece ĩrĩa yathire recession, thirĩ ũgĩkĩra mbeca iria menacio. Naende gũtũmakia twerekere njĩra ya Greece. Hau niho turorete. Rĩu thirikari nĩyo ĩthondekaga enabling environment. In fact, ũngĩthiĩ bũrũri ũkore andũ arĩa aingĩ mandĩkĩtwo nĩ thirikari ti private sector, bũrũri ũcio wĩna thĩna. There is a big problem in the system, a very big one. Koguo thaa ici rĩ, ũngĩthiĩ ũrore foreign direct investments iria ciũkaga Africa, Kenya ĩha? It is not even among top 10. In fact, a very young country ĩno ĩ haha, Rwanda, ĩna foreign direct investment nyingĩ gũtũkĩra. Rora haha kabũrũri Ethiopia. Kaigana Central Province. Ĩĩ. Ethiopia mena foreign direct investment nyingĩ gũtũkĩra. No rĩ, gũkũ gũgakorwo atĩrĩrĩ, thirikari ndĩthondekete environment njega atĩ investor oka auga nĩ egũthondeka kĩganda ta gwitũ Kiambu, ekũ apply license ta 200. Na Wambui aharĩria ũguo nĩ atĩa mekĩte youth ya Murang'a gũtigĩrĩra atĩ License watua ku apply 200 rĩ, naho every institution that you are going to talk with, you won't ndũkwaga mũndũ ũrenda gũkũritũhĩria maũndũ nĩgetha mũgere mũrango wa thutha ũmũhe mbeca. Koguo rĩ, mau nĩ maũndũ ta rĩu thirikari yagĩrĩirwo gũthondeka enabling environment, ĩmenye atĩ investors moka, ona kabe ĩthondeke one stop shop, atĩ investor wa njoka no arĩkĩrie maũndũ make mothe obici ĩmwe, athiĩ athondeke kĩganda kũ Kiambu kana kũrĩa kũngĩ. No thirikari yeka ũguo rĩ, yũkaga ĩtwĩrage atĩrĩrĩ, youth rĩ, no mwĩthondekere mawĩra. Kaĩ youth othe megũthiĩ gũthondeka car wash? No, that it can't be like that. Nĩ ngũheana Na example. nĩrabatara capital. Nĩ ĩrabatara capital, na capital icio ithe ticio Uwezo Fund, andũ mandĩkagwo wĩra makathiĩ na mbeca ciothe. O yuthi Nĩ acio. ngũheana O youth maheo makaiya. Mũndũ ũrĩa warĩ Uwezo Fund rĩ, na tũtigũkĩmũgweta marĩtwa rĩ, arĩ above 35 years old. Nĩ ngũheana example ĩmwe. Covid yoka rĩ, kwĩ anake anini mũno mathondekire ventilators na makĩhiũrio gũkũ, anga nĩ ministry ya trade, anga nĩ ministry ya Marĩ andũ. Kenyatta University. Makĩhiũrio ĩ, mwanake ũmwe rĩ, na nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Kariũki kuma Subukia rĩ, atiganire na project ĩyo e hopeless, disillusioned by the government. Na thaa ici thirikari nĩyo yugaga, policy ndĩkoragwo ĩ knee jerk atĩ o gũthitũkĩra ũkauga we will support industrialization. Just saying ndĩkũrehe industrialization. Policy yendaga consistency in implementation. Ti uge ũmũthĩ nĩ tũgũ support industrialization na ngina warora budget yaku hatirĩ ũndũ ũra reflect supporting industrialization, na mĩeri 3 yathira rĩ, you shift goals from industrializations to other things. Gũkũria bũrũri rĩ, gũtiendaga ũguo knee jerk reaction atĩ ũgathitũkĩra o rĩmwe, ũgathitũkĩra o rĩmwe. Kwendaga mũndũ wĩkindĩire, mũndũ ũra follow policy, na policy makers maga follow policy ĩyo to the end kũmĩ implement. Anake acio rĩ, thaa ici bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, angĩkorwo nĩ masupportirwo gũthondeka ventilators icio rĩ, thaa ici mangĩrĩ level ĩngĩ. Ta rĩngĩ ona nĩ ithuĩ tũngĩrenderia Uganda, tũkenderia Rwanda na arĩa angĩ. But because Kenya procurement is an enterprise by its own, procurement department, wathiĩ thirikari-inĩ kũrĩa gwa kũgũra indo, ĩkoragwo an enterprise, an economic activity by its own. Na nĩkĩo na COVID-19 yoka rĩ, ũiguaga KEMSA billionaires. Andũ rĩ, they don't even have, matirĩ na thoni icio cia kuona atĩrĩrĩ, bũrũri wĩna ũgwati. Tondũ procurement yatuĩkire nĩ an enterprise na nĩ economic activity rĩ, andũ kũu nĩkuo monagĩra tũrima twa kũiya mbeca, na nĩ ũndũ mũru. Na ũndũ ũcio mũru rĩ, wendaga leadership and strong leadership. Na nĩkĩo rĩrĩ, reke tũcoke o thutha, mũnjĩtĩkĩrie ngamũcokia thutha. Thirikari-inĩ rĩ, thirikari-inĩ gũkoragwo, like Kenya there is two governments in one. Nĩ kũrĩ the bureaucratic government and the political government. The bureaucratic government nĩ andũ arĩa mandĩkirwo mawĩra tene mũno, na wĩra wao ndangĩbutwo nĩ mũndũ. Mũndũ ũcio, na ta rĩu tuge Gĩtũngo wa Mere ũmũthĩ nĩ appointwo atuĩka Minister of Trade and Commerce, kũrĩ andũ kũu mathondekire cartel, matingĩrwo nĩ niĩ marĩtaga makanjĩra ũrĩa ngwĩka. No andũ acio kũmeheria, gũtheria thirikari, kũbangia serikali rĩ, nĩgetha gũtigakorwo na enterprise icio ndĩrauga procurement nĩ it's an economic activity by its own rĩ, gũkwenda strong leadership ya kuga na inyuĩ ndikũmwenda na nĩ mũgũthiĩ, na ndĩrenda thirikari yakwa ĩkorwo ĩ theru. In fact, the other day our very beloved president araugire 2 billion cithiaga o mũthenya, na nĩ ma ciũragĩra marima-inĩ ta mau. No wĩna hinya wa kũhiũria gĩboko, it is the leadership of this country. Nĩ tũthiĩ gwĩ gĩthomo, education. Education itũ, it is wanting, ndĩkinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Ta rĩu rĩ, ngũheana example ta ya kũrĩa ndĩrarĩ, na mũtikanogio nĩ mĩhano ĩno ndĩraheana. Nĩ mĩega, na nĩkĩo ũrarĩ kuo, by the way, nĩguo ũtũrehere ũhoro ũcio, meciria mao namo kũu ũrĩa mahana. Mũrutwo e thukuru rĩ, ta rĩu rĩ, ndũngĩthomera Moi Avenue Primary, ũthiĩ Jamhuri High, ũrĩkĩrie University of Nairobi, na ndũrĩ wathiĩ kũndũ kũngĩ, na gũtuĩke we nĩ ũgũkorwo na meciria ma gũcenjia maũndũ. Ndirauga mũndũ ndangĩcenjia, no acenjie, no ũngĩ thĩ yaku ĩngĩnenanenehio rĩ, maũndũ no magagĩre. Ta rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩkagia university, that is undergraduate, in Europe atarĩ auma bũrũri wao agathiĩ bũrũri ũngĩ one maũndũ ũrĩa mathiaga na kũu, exchange programs. Ta rĩu niĩ mwaka wa kerĩ ngauga, ah, ndĩ bũrũri wa Germany, niĩ ndikũrĩkĩria Germany, ndĩrenda gwetha university ya Israel. Mwaka wakwa wa gatatũ ngawĩkĩra kũu, and the government will facilitate that, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũthiĩ ũhoe meciria mangĩ na kũu, wone maũndũ ũrĩa mathiaga na mbere, nĩgetha woka bũrũri wanyu rĩ, ũkũrie a pool of ideas, gũtigakorwo atĩ andũ nĩ mararega ideas njerũ. Ta rĩu gũkũ ona, can it be possible na gũkorwo na exchange program atĩ mũndũ wa University of Nairobi no athiĩ arĩkĩrĩrie Makerere, no gũkorwo na exchange program within East Africa, nĩgetha nginya mbeũ njĩthĩ rĩ, gĩthomo kĩu kĩao gĩgathiĩ gĩgakũrania. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, kwĩ mahĩtia. Ta rĩu ũngĩthome ũguo ndagweta rĩ, ta rĩu wĩkĩre undergraduate yakwa University of Nairobi, wĩkĩre masters yaku o kũu, wĩkĩre PhD yaku o kũu, gwĩ kĩndũ tũnjũkaga tũkauga it is synonymous to academic incest, tondũ gũkorwo ũthomeire nĩ handũ breeding. hamwe, meciria maku ti mararamu. Koguo gĩthomo gitũ no twĩke ũguo, gũgakoragwo na exchange programs, andũ magathiĩ makona ũrĩa maũndũ mathiaga, mũgathiĩ ũkona ta rĩu bũrũri ũngĩ rĩ, mawatho nĩ mabuatagwo, ti ta gũkũ atĩ mũndũ wothe ekaga ũrĩa ekwenda. No thamaki ĩbuthaga kuma mũtwe, ndĩbuthaga kuma na thĩ. Koguo thirikari ĩngĩmuonia gwĩkagwo maũndũ ũrĩa mũkwenda rĩ, ũbuthu ũcio gũthiĩ ũikũrũkĩte nginya kĩanda. Wambui, no igua Nĩ ndaigua. Atĩ ũgĩthiĩ Murang'a Primary, ũkĩingĩra Murang'a High, Ngwĩre ũcoka ũkĩrĩkĩria Murang'a Technical. Ngwĩre Njega, na no nyende kwĩra yuthi arĩa marathikĩrĩria mũthuri ũyũ rĩ, no wĩthikĩrĩrie wigue wĩ mũndũ hopeless mũno ta mũyuthi wa Kenya, no nĩ ngwenda kũmwĩkĩra hinya, ndĩmwĩre ti atĩ nĩ thirikari itaramũrora, kana mũtikaigue mwĩ hopeless, tondũ maũndũ marĩa ndĩrariganĩrwo nĩ rĩtwa na ndirenda Gĩtũngũ. Etagwo Gĩtũngũ wa Mere. Ah, Hopeless ĩrĩ o kuo, thirikari ĩyo yagĩrĩirwo kwendia hope at this particular reke moment. Njarie, tondũ rĩrĩ, ũngĩaria mĩario ta ĩyo, mũthikĩrĩria mũyuthi ona no ecirie oe rũrigi eite nĩ kuona bũrũri ũyũ wa Kenya tũtarĩ mwega. Ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa twaciarĩirwo, na tũtirĩ na ũngĩ wa gũthiĩ. Wĩna mũnyaka nĩ ũthiĩte harĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ, no ona ithuĩ, tondũ niĩ ndagĩthire Kamagoko Primary, ngĩthiĩ Kamagoko Secondary, ngĩthiĩ Kamagoko, no korwo university no ngĩrĩ o haha. No nyende kwĩra na kuga ũũ, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ti bũrũri mũru, ona angĩkorwo nĩ tũthiĩte mabũrũri marĩa mangĩ. Njenga, nĩ njũĩ nĩ ũthiangĩte na nĩ wonete bũrũri witũ ti mũru. Atongoria nĩ ithuĩ twĩthuragĩra, gũtirĩ mũndũ tũbocaga tũthure mũtongoria. Na nĩ njũkĩte haha na ngauga o rĩngĩ, Ona ithuĩ tũrĩ athurani, na nĩkĩo na nĩkĩo tugaga kũthurana nĩ kuma from the ward, tũthuranaga ũguo nginya president. Ithuĩ ta aikia kura rĩ, nĩ tũrĩ ũigĩrĩrĩku. Twambĩrĩrie hau, tondũ thuranaga ũmũthĩ, rũciũ rũkambĩrĩria kũria ũhoro wa ũigĩrĩrĩku. Nao arĩa mokaga gũtũhe ndũmĩrĩri ya maũndũ marĩa thirikari ĩtwĩkĩire rĩ, nĩ acio makoragwo matũmĩtwo, tondũ tũngĩtũma andũ arĩa marĩũkaga kũhunjia o maũndũ marĩa matarĩ mama na maũndũ marĩa makũtũmaga yuthi maigue tarĩ andũ matiganĩirio kaingĩ na kaingĩ, yuthi itũ nĩ maraiguaga marĩ hopeless. Reke nguhe mũhano, Njenga. Mbeca icio ũraigua thirikari yakumba, nĩ tũĩ wega harĩ andũ makoretwo makĩrĩa mbeca icio, kana kĩndũ gĩtagwo corruption. Gũtirĩ kĩndũ gĩthĩnagia mũyuthi ta kĩndũ gĩtagwo corruption, Njenga, tondũ mũyuthi ũyũ nĩwe ũtakoragwo na NHIF, thibitarĩ ti gwakwo, barabara ona agĩtũra ibuti ngari citiumagĩra, maũndũ marĩa corruption nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩninaga yuthi, tondũ benefits iria tũkoragwo tũkĩbatara cia burĩ, tondũ tũtikĩrĩ mawĩra, tũticionaga. Wa kerĩ, mbeca ici ciaga gũkinyĩra gũkinya kũrĩa macinani, mũyuthi ũrĩa ariumaga Nairobi, gĩcagi agoka Nairobi gũtuĩka nĩetha wĩra. Ke ngũcokia handũ hangĩ, twaria ũhoro wa gĩthomo, tukeria ũhoro wa atĩ no tũtware ciana citũ nginya university na tũcitware na nja, nĩ ũhoro mwega mũno. Na ikĩo ndoria, hĩndĩ ĩrĩa tũra package message itũ gũtwarĩra youth rĩ, tũmaheaga na njĩra ĩrĩkũ thaa ici? Na no ndũrenda kũriba haha o rĩngĩ, mbeca iria ciũkaga matũra-inĩ maitũ, either through CDF kana through counties. Thiĩ mũno ũhoro wĩgiĩ CDF. CDF tuge ta ya Ruiru ĩricivaga mbeca ciganaine na CDF ya Garissa. Garissa ĩkoragwo na aikia kura 15,000, Ruiru ĩna andũ 300,000. Ngerekano, ũngĩgayania mbeca icio, ũrĩa wa Garissa mwana aingĩra form 1 mekagĩrwo list-inĩ, mwana ũcio nginya rĩrĩa akarĩkia university nĩ ekũhota kuma haha na athiĩ athomere nginya thĩ cia nja, tondũ mbeca icio ona ũngĩgayania na ihenya na ihenya, mbeca icio nĩ nyingĩ. Mũndũ wa Ruiru mangĩtua kũheo, ona angĩheo mbeca nyingĩ mũno, no aheirwo ciringi 2,000. 2,000, mũciari ũcio erwo atĩa? Nawe ngiri, tondũ tuge thukuru ĩrarĩhio 30,000 mwaka, nawe 25,000 nĩwe ũgwetha. Mũciari ũcio ahota gũthomithia mwana ũcio ona high school theri, mwana ũcio nĩ nduĩkaga kaingĩ na kaingĩ mũciari ũcio ndekũhota nginya kũrĩkia high school, mwana ũcio ona ndekũhota kũingĩra university. Koguo oro kũrĩa gwitũ, na nĩkĩo ũrona hĩndĩ ĩrĩa twera andũ a Mount Kenya, o kũrĩa gwitũ ciana iria citũ nĩcio itanathiĩ university, nĩcio itanarĩkia nginya high school. Ta rĩu kũrĩa gwitũ, ona he mũndũ ũraririe ũhoro wa Kenya Institute of Water, Kenya Water something, arauga kũu ona andũ arĩa aingĩ ti a Mount Kenya. Nĩkĩ? Ciana iria nyingĩ ciĩkuo nĩ iria irahota kũrĩhĩrwo thukuru icio fully nĩ CDF. No mũndũ wathiĩ ta kũrĩa, ona kũrĩa gwitũ Kĩharu, na nĩ ndĩramenya ndĩ Nyorote atĩ nĩ gũthũra arathũra atĩ kuongererwo constituency, kuongererwo mbeca, tondũ nake ena ũnyihu wa mbia. Mbeca icio ona ũngĩgeria gũcigaĩra mwana ũcio, ndũngĩmũrĩhĩra school fees yothe. Na ikĩo tũrera andũ, hĩndĩ ĩrĩa ũratwara ndũmĩrĩri ĩno rĩ, ũramĩtwara ĩhana atĩa? Reke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Niĩ tondũ ndĩ MCA na mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ aingĩ nginya kũrĩa gwitũ Mũrang'a, nĩ ithuĩ aingĩ MCA, ona nĩ njũĩ no makarũgama itĩ iria nyingĩ Ta MCA. Ta kwanyu ta igana thĩinĩ wa Gwitũ assembly gwitũ andũ less than arĩa maingĩrire marĩ rĩu tuge around 40 years and below, we are around 30. Out of? Out of 53. Na reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna ta MCA, tondũ ona nĩ ndĩronire hĩndĩ ĩrĩa twathomithagio BBI nĩ mũthuri ũgwĩtwo Tom Macari wa kuma kũrĩa Kangema, aratwĩrire rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ gũthiĩ rũrathiĩ na thĩ, tondũ nĩ twaremirwo nĩ procreation. Ti na ndĩmwĩre haha, ti kũremwo ithuĩ ta ithuĩ MCAs. Niĩ ndĩ o kana kamwe, ona ndaingĩra ndiongereire kangĩ. No nĩ kũrega. Ti kũrega. Reke ngũhe ũhoro. MCA tũkĩingĩra ũguo hwaĩ-inĩ gwitũ, ũkoraga wetereirwo mũrango-inĩ, ũgakĩingĩra, ũkahe ageni aku cai, tondũ nĩ ũramenya ndũrĩ kĩndũ. Mũndũ ũcio ariumĩra, ariuma mũrango gwaku thaa 5 cia ũtukũ ũgĩthiĩ. Niĩ tani mũthuri wakwa ndĩkore toro rũcinĩ, ngakiuga nĩ agagĩũkĩra tene, ĩringa 11 mũrango kokokoko, na tondũ ndũrĩ kĩndũ gĩa kũneana rĩ, ũkũneana kĩ? Ona recreation mũgagĩkoka rĩ, ngauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrarehwo mbeca. Andũ agima magĩkatea gwaku thaa 5. Reke ngwĩre, mathĩna marĩa makoragwo kũrĩa kwĩ Wanjikũ kũrĩa macinani nĩ mathĩna maingĩ mũno, tondũ rĩrĩa mwana aingatwo thukuru, mũndũ wa mbere Wanjikũ gũka kũrĩrĩra nĩ MCA. Na ririkana MCA gĩthomo ndarĩ gĩkĩrĩ ciringi kĩa buri. Ti kĩa buri. Reke ngwĩre, ti kĩa buri. Gĩthomo ti kĩa buri. Thirikari ĩrĩhaga kĩgĩna kĩigana ũna, nake mũciari agetha kĩgana kĩigana ũna. The only cukuru cia buri nĩ day school, na nĩ makĩrĩhaga irio. Rĩu rĩ, ndĩrauga atĩrĩrĩ, ingĩaga gũkena nĩkĩ ona ngoti niĩ Wambui wa Njoki ngakorwo ndĩ MCA hĩndĩ ĩyo, atĩ mũndũ ũrĩa wabici ĩyo ĩrehwo mbeca ĩyo tũrerwo 5%, ta gwitũ Mũrang'a 5% ĩyo gwitũ kĩru Niĩ nyumĩte Kĩru. Kĩru ward. Kĩru ward Mathioya. Ĩgũkorwo ĩna ciringi mirioni 20, atĩ ona mũndũ ũcio aringaringa mũrango, ndirĩtagĩrĩra aringaringe mũrango, tondũ ndĩthiũrũrũkaga na kabeti gakwa ngĩmenyaga nũ mwana wake nĩ mũrwaru, ngamwandĩkĩra ceki, nũ ũrĩa ũngĩ ciana itinathiĩ thukuru, ngamũteithia ona nĩgetha ona rũrĩrĩ rwitũ rũgĩthiĩ na mbere. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũra package ũhoro witũ rĩ, tũũpackageaga ũhana atĩa? Tũtingiuga atĩ rĩu ũhoro ũrĩa ũngĩũka mũnene mũno nĩ kuga nĩ twahe ciana citũ wheelbarrow. Nake ngũcokia handũ hangĩ 1992 kũrĩa Moro, andũ aitũ mahũrirwo na makĩeherio, na nĩ ũmũthĩ nĩ thikĩrĩirie mũhoci mwe gwĩtwo Rigathi, na orio wega nĩ mũthikĩrĩria atĩ nĩ kĩekire hĩndĩ ĩrĩa arĩ DO hĩndĩ ĩyo, tondũ makĩrĩ andũ anene mũno, auga ũndũ ũrĩa ekĩire Mount Kenya nĩ kũmakĩra police station. Ũngĩ translate ũhoro ũcio wa kwĩra atĩ borithi itiakagĩrwo athamaki, borithi ciakagĩrwo imaramari na andũ arĩa maiyaga. Njuge atĩrĩrĩ, andũ aitũ maingatirwo kũrĩa Moro, maingatwo Moro nĩo mathire magĩtuĩka IDPs. Matuĩka IDPs, ciana icio ciaciarĩirwo kũndũ cehere-inĩ cia bara, arĩa angĩ magĩgĩũka Nairobi, magĩũka kũndũ gwĩtagwo slums. Ciana icio ũmũthĩ ciao irũĩ cia rika ritũ nĩcio iretwo hasũra. Mũndũ athire akĩamba agĩthondeka, agĩ-create ũhoro wa gũthondeka hasũra rĩu thaa ici, nĩgetha ithuĩ tũkage gũtindĩka mũgoteni. Mũciari ũcio akĩingatwo gwake na ndaheirwo kĩndũ, rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ithuĩ tũrareherwo wheelbarrow nĩgetha ĩtuĩke nĩ hĩndĩ yoka No gũtũteithia. Kengurie o hanini, o tukĩaragia narrative ya wheelbarrow na mĩgogoteni, mwana ũyũ nĩ athoma, toguo gĩtũngũ auga nĩ atwarwo na athiĩ athoma na agĩa na ndigiri, acoka oka rĩ, akora andũ maheirwo macini cia car wash, o ũkĩhũra kona he car wash, o ũkĩhũra kona he car wash, ona ndekũhota kũingĩra hau. Aikaikara ona ĩhĩ inyũthi ciaranĩte raini, Mpesa shops ciaranĩte raini. Citagwo Mpesa. Mupesa. No ona atĩrĩrĩ, athiĩ Del Monte nĩ ekwenderio mananathi hau. Mainabo. Mainabo. Acoka akĩoya wheelbarrow o ĩyo tũrarega, akauga atĩrĩrĩ, wakairia maũndũ mekĩkĩte rĩ, maũndũ mahorere, kenyitĩre na wheelbarrow ĩno ĩ njacũhagĩria andũ kĩ Mainabo. So as tũraria narrative ya mũgogoteni ũyũ na kĩ na o tũrĩ tũngauga ti atĩ tũrĩ a mũrengo ũyũ kana ũyũ ũngĩ, but nĩ tũrona ndona mwena ũrĩa na no ũngĩ nginyagia kũrerwo twanjie atĩrĩrĩ, gwĩciria. ũndũ mwena ũrĩa ũngĩ kũrerwo atĩrĩrĩ, kazi mtaani maratũmĩra mabanga na macembe mwena ũrĩa ũngĩ, koguo nĩ mĩena ĩrĩ, koguo yuthi rĩ either yoe mbaru. Kana heo icembe kana yoe na thiraca. Thiraca. Hau nĩho nĩho ndauga atĩrĩrĩ, ũndũ hurumbaru ti hĩndĩ yambĩrĩria gũka atĩ rĩu nĩ hĩndĩ atĩ yarutũka Ĩtakwanyu nĩyoka. mũraga mũngĩcitwarĩra Hurumbaru tũrĩte kũ oro ho. Reke ndĩkie njamba ya wĩra. Ndĩraria atĩrĩ, tũtingĩtũra ũhoro wa history nĩma nĩuga nĩ kũnyitĩrĩra, tondũ mũndũ ũyũ nĩ ena kĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ rwake rũtigakorwo rũrĩ hurumbaru nĩ ĩrĩkũ ĩyo. Na nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ, message ici tũgĩtwarĩra youth rĩ, tũmatwaragĩra, tũtingĩmera ona rũciũ rĩ no hurumbaru ĩgoka. Nĩkĩo tuga mbeca ici tondũ nĩ cigũka rĩ, ta rĩu na nĩkĩo ndeheana wĩna ngerekano. Mwĩhoko nĩ igũka. Nĩ igũka. Sorry, tondũ tũgũikara tũkĩinterjectaga, reke tuge atĩrĩrĩ, Njenga, nĩ igoka ka itigoka kũringana na maũndũ marĩa ũrona rĩu? Ningĩ kwĩna magoti rĩu, ningĩ nĩwona maũndũ marĩa na siasa, na ũigua ũhoro wĩgiĩ timeline, Njenga, ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ũkona kwĩna a powerful team ĩrageria kuona atĩ mahinda nĩ mathiĩ mathirĩte. Rĩu wĩ tondũ ũrĩ thĩinĩ wa assembly yanyu rĩ, ĩtukũ kũrĩa Mũrang'a, ĩtukũ domicile, tũgũcokie Mũrang'a, wathani wa Mwangi wa Iria rĩ, ũcio ũgakorwo wĩ running mate wake rĩ, mũndũ mwĩthĩ ateithĩtio atĩa nĩguo rĩrĩ, Njenga, tũtige icio ũragwĩta 20% icio ciũkaga rĩ, iteithĩtie mũyuthi wa Mũrang'a nĩkĩ? Tondũ no tũngĩnyita Mũrang'a rĩ, gũtitigaine Mũrang'a, Nyandarua na kũrĩa kũngĩ, hihi gũkũ gũkora kũrĩa nĩ karati, kwanyu nĩ makondo, kũrĩa kũngĩ nĩ pyrethrum. Mũyuthi kwanyu Mũrang'a rĩ, harĩ mbeca ici mũtũmagĩrwo na Mwangi wa Iria rĩ, toguo iga wakorwo rĩ running mate wake rĩ, mũyuthi ateithĩkĩte nakĩ? Ĩ tũtige gũtira tũkiuga iria nĩ cia kwĩrĩrwo. Hararĩ na gĩtũmi, nawe njĩtĩkĩrie njoke hau. Hararĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire mbeca cia counties ci move from 15% to 35%, nĩ tondũ maũndũ maingĩ nĩ matuĩkire devolved. Na niĩ no ngwĩre gwitũ ta county, recurrent expenditure yũkaga around 70% nĩ ũndũ Mũheagwo mbia cigana? Tuheagwo around 6.5 billion every year. Ogo nĩ mathibitarĩ na kĩrĩa kĩngĩ cioyaga around 3 billions, na mĩcara na kĩrĩa kĩngĩ. Nĩkĩo kũrarĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ mbeca ici, koguo ona mbeca iria ciatigara county ici nĩ itirahotaga gũkorwo igĩkinyanĩria gũkinyĩra Wanjikũ. Also remember youth, na ndirenda gũtetera Mwangi wa Iria tondũ nĩ akagĩthu nĩ arakĩnjĩrire nĩ gatuĩka running mate wake. Nĩwe running mate. Eh, Na no tũgũcoka nĩ ngwenda kuga tũkũrĩhie nĩ ũndũ wa gũtũmĩra rĩanĩrĩra. Nĩngwenda kuga ũũ, youth ndĩrĩ yatuĩka devolved fully. Youth nĩkĩo ĩrĩ na ministry yake Nairobi, ndĩrĩ yatuĩka fully devolved, no Youth affairs. Youth affairs ndĩrĩ yatuĩka fully devolved. Koguo tũngiuga atĩ kĩ youth no ndingĩenda kuga also atĩ ayuthi a Murang'a matirĩ magunĩka ona kaũndũ ona kamwe. Magunĩkĩte na nĩ ngũgũthekia ũndũ ũmwe, na nĩkĩo njugaga na ndikwenda, tondũ nĩ njũĩ no mekũhũra, nĩ tũrĩ ignorance mũno. Nĩ thiaga ndereti-inĩ cia andũ a youth nginya gwitũ Murang'a na ngamoria, mbeca ciria ciũkaga Murang'a rĩ, nĩ cigana we ta mũyuthi wa bũrũri wa Kenya? Tondũ ũcio no bũrũri witũ, mũndũ ũcio ndarĩ na idea ona ndoĩ CDF nĩ kuga atĩa. Ithuĩ ona twĩ njamba njĩthĩ nĩ twagaga wĩigĩrĩrĩki mathirikari-inĩ maitũ, na ũguo Njenge kũgwetete ti gũtindĩkwo mũtindĩkagwo na nja, no metha-inĩ ya ũtongoria ti gwĩtwo wĩtagwo nĩ mũndũ no Nĩ nginya gwĩtwara. mwĩingĩrie. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ haha nĩ ndamwĩrire ũndũ ũmwe. Thirikari kaunti ya Siaya, either Siaya kana Kisumu, one of the counties, hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkagia budget ya 2018, yuthi a Siaya nĩ mathire makĩnyitana makiuga budget ĩyo yao ndĩnekĩrwo maũndũ marĩa marendaga mao ma yuthi, na budget ĩyo yathiĩ igoti-inĩ, igoti nĩ rĩarũgamirie budget ĩyo nginya gĩkĩrwo maũndũ marĩa yuthi mendaga. Koguo nguga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ rĩmwe kaingĩ na kaingĩ tũtikoragwo na kĩ na ũrũmwe na kwenda kũmenya, tondũ ugaga atĩrĩrĩ, niĩ ona ndiũĩ na ndikwenda kũmenya, no nĩ ũreterera nĩ ũkwenda gũteithĩkĩra thirikari-inĩ ĩrĩkũ ĩno. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ amenye responsibility ya bũrũri, responsibility ya county, responsibility ya mũndũ ũrĩa ũthuraga yambagĩrĩria nawe. Ũgũthura ũmũthĩ o ũguo wauga, mũndũ nĩ agũgĩthura hurumbarũ etereirie, mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ agũgĩthura kazi mtaani etereirie, no we rĩ, kĩoneki gĩaku kĩhana atĩa? Ta rĩu rĩ, kwanyu Njenga rĩ, nĩ synonymous na hĩndĩ ĩmwe gatene mĩrĩo, thumu. Thumu waitĩtwo anga kĩharo na no mĩrĩ na iraci cia kũhaicithia ng'ombe tiguo. What informs decision ya county? Ĩtondũ ũngĩoya Njenga ĩyo product ũrore ũguo, angĩkorwo nĩ 70%, ona Murang'a noguo ũroka decision ya tũbeca tũtũ tũnini, tondũ niĩ Njenga kwĩna andũ marauga atĩrĩ, "Well, is a noble idea," no nĩ kũringana president akiuga atĩ, "Well, no cianyu no kĩrĩei." Angĩkorwo hihi iratigara kĩndũ ciringi 500, no wona tũmaũndũ tũrĩa tũrarehwo ti tũmaũndũ tũrateithia ũkũria production. Menya economy ĩthiaga maita merĩ than production and distribution. Ũkore ona tũtũ tũnini nĩtuo mũragũraga mĩrĩo na ng'ombe na ng'ombe na thumu nĩ yuthi. Onayo yuge atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrenda gũgatuĩka gavana, ndĩ gavana rĩ, nĩ ngakorwo ngĩonereria maũndũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, ũhoro-inĩ wa mĩrĩo na kĩrĩa Ngũheanaga tu o ngerekano. Na watheka kuonania atĩ ũhoro ũcio uma wa Nĩ wama, nĩ wama. Ta gwitũ Murang'a nĩ twaheanire mĩrĩo na tũkĩheana tũcaũ, no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ twĩna kĩganda kĩa iria courtesy of tũcaũ tũu, mĩrĩo ĩyo, thumu ũcio twaheanire nĩ wahandire kĩganda thara. Gĩkoragwo kĩ kĩao? Kĩganda nĩ kĩa Murang'a County. Koguo rĩ, nĩ ũndũ wa mĩrĩo ĩyo yaheanirwo, nĩ ũndũ wa gacaũ kau kaheanirwo rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, twĩna kĩganda. Kĩganda kĩu kĩna aruti a wĩra hakuhĩ 3000. Koguo na nĩ aingĩ hau no yuthi ĩyo ĩrandĩkwo. Koguo nĩ tũtige atĩ o kaũndũ karĩa koka rĩ, tũgatuĩkaga nĩ twakahũra. Reke tũgage Ithuĩ tũtinahũra tutiumĩte Murang'a, no kũria tũkũragia. Ũndũ ũroragwo na mbica Tũkũgeragia kũkorĩrĩti rĩrĩ mĩrĩo na thumu harĩ mũyuthi rĩu ta gĩtũngo wa mere disconnect. Na naguo nĩ nacio levels gĩtũkũ wa mĩrũ nĩ egũhota kuma umagara. No ririkana counties ciokire nĩ ũndũ wa Wanjikũ ũrĩa watigirwo counties, ũrĩa ũtaumagarire. Koguo rĩ, na niĩ nĩ ngenagĩra Mwangi wa Iria tondũ nĩ aroraga Na ũndũ ti ũrĩa subject, ũrahutia tũkũheanaga tu ngerekano. Ũrahutia nĩ ngwenda kũheana ĩyo ngerekano tondũ no tũkĩmĩhũthĩrire. Mũndũ ũcio ahutirie kuma kĩru kwĩna mĩrĩo, okorwo nĩ makorobia magathiĩ makaheanwo kũndũ kũngĩ, okorwo nĩ mbembe ikarorwo ikũraga mwena ũyũ, ikarorwo mwena ũyũ ikatĩ, tondũ rĩu rĩ, maũndũ namo wa bara rĩ magĩtigĩirwo national government na na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo niĩ ingĩkena hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka ona MCA rĩ, nĩekũheo tũbeca twake agathiĩ nake akahota gwĩka maũndũ make within the. Ta rĩu gwitũ wodi ingĩheo mirioni 20 rĩ, kũngĩhana Isiraeli, tondũ okorwo nĩ ndaraca iria iragwa na mĩgogo rĩ, ithe ndigũgĩthiĩ ona njuge tũgwĩkĩra rĩu na design iria cia kĩrĩa Cia kĩrĩu. Cia kĩrĩu. Okorwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ rĩ, okorwo nĩ ciana iria itarahota gũthiĩ thukuru rĩ, gwitũ nĩ twĩtagwo mũtumia nĩ agĩire mwana rũcinĩ thibitarĩ na nĩ arendwo mbeca, ũgwĩka atĩa? Nĩ ũcoke ũkamũcara karĩa ũheagwo rĩ, ũgatinia ũgathiĩ ũkarĩhĩra mwana ũcio thibitarĩ. Agĩte gũkorwo na kandi nĩkĩ kaĩ mũtama educate ũhoro wa NHIF? Rĩu maũndũ macio no maritũ na no maingĩ namo, tondũ rĩmwe tũkũma educate no tũtirĩkĩmaoera, tondũ kamũcara karĩa gakwa nako rĩ nako mwana wakwa agĩetereire agĩthiĩre thukuru. Koguo niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa wĩ BBI-inĩ wa mbere nĩ mbeca ciambe ciũke matũra-inĩ, na mũndũ wothe, niĩ ndĩraugire mũndũ wothe ũkũhũra BBI ũcio ti mũrata wa Mount Kenya. Secondly, nĩ tũrathondekerwo kĩndũ kĩretwo youth commission. Youth commission tũrĩthiaga hau tũkarĩrĩria maũndũ maitũ ta TSC kana ta thigari ũrĩa ciaragire. Mũyuthi nĩ arĩthiaga hau. Ĩngĩkaheo andũ akũrũ? Ndĩngĩheo andũ akũrũ, Kũrĩ tondũ mũndũ nginya mwĩthĩ constitution ũraheo in the BBI nĩ maraugire ũrĩa nyamũ ĩyo ĩkaheanwo no mũndũ ũmwe tu ũgakorwo atarĩ mũndũ mũkũrũ. Wa kerĩ wa gatatũ, njĩre andũ ethĩ othe, gũtuĩka youth ti permanent, nĩ kahinda. Ti kothi. Ti kothi na face ĩyo Ti career. yũkaga, ti career. Face ĩyo yũkaga ĩgathira. Niĩ rĩu tani wa ndigĩtio mĩaka 2 njeherere youth, ndiũĩ kana nĩ ngari rĩngĩ ciake cia youth. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩ youth rĩ, tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru, kwĩragwo we thiĩ wĩke ona thiĩ wĩke na wĩcirie atĩrĩrĩ, ndĩna mĩaka igana nĩgetha nyume youth. Wauma youth, rũgano rwaku rwa youth nĩ rwehera nake ũngĩ nĩ aingĩra. Obwe, na gĩtũngo nĩ njũĩ nĩ tũgũka kũrĩ we, tondũ nĩ ngwenda kũmenya kana nĩ ũthomete BBI ĩno na maũndũ marĩa ũrona hihi thĩinĩ wamo marĩa ũngĩenda mandandũrwo. No Wambui, we wĩ MCA na nĩ ũra deal mũno na andũ macinani, ta twĩre atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa 35% wĩta MCA, ũgũkorwo ũkĩinua mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa wĩ harĩa macinani atĩa? Thank you, Njenga. Ta rĩu gwitũ, heane ngerekano na Murang'a. Murang'a nĩ turongererwo 4 bilioni. 4 bilioni iramaanisha harĩ bilioni ici ithathatũ rĩ, nĩ twahotaga gwĩka maũndũ maitũ. Koguo tuongererwo 4 bilioni rĩ, every Koguo ũkona toto ya 10 bilioni tũgũra toto ya na bilioni magana igũrũ. Ĩĩ. Ĩramaanisha o wodi, tondũ tũkoragwo na wodi 35 Murang'a, turongererwo mirioni 120 ya 54 o wodi. Mbeca icio nicio igũka. O wodi. O wodi. Rĩu itatambĩte gũtara atĩ MCA nĩ arĩcoka heo mbeca ciake iria 5%, nayo nĩ minimum. Koguo o wodi ĩngĩkorwo nĩ ongererwo ngiri 154 milioni icio, mbeca cigũka matũra-inĩ. Rĩu ndĩragayania ũguo kũtua atĩ gavana ũrĩa ũgoka ũguo nĩguo akagayania resources iria igoka, na icio nĩ mbeca additional. Ririkana, gwitũ Murang'a twĩna our population is around andũ 500,000. Ũngĩgayania mbeca icio, o mũndũ wothe nĩ arakorwo na kĩndũ 17,000. 17,000 ici nĩ twarie ũhoro wa ta rĩu ũguo tũraragia ũhoro wa andũ akũrũ, nĩ mekũhota mathi manyitithanio moerwo NHIF. Okorwo nĩ andũ a boda boda, nĩ megũthi moerwo mathomithio ũhoro wa driving, na ũhoro ũcio tũkugaga okorwo nĩ basarĩ nĩ kũhota kũgaĩka kũrĩa gwitũ Murang'a. MCAs ithuĩ tũthiĩ tũkaheo mũndũ 2000 igĩrĩ igĩrĩ, na ti ciana ciothe, o wodi tũheagĩrwo ciana 20. Rĩu angĩkorwo mbeca ici nĩ iroka, kaĩ iragĩũka gwĩka wĩra ũrĩkũ? Nĩ kũratuĩkire nĩ gũkorwo na incubation centers o wodi. Koguo rĩ, maũndũ mũndũ ndariuma, onokorwo nĩ tũrauga kumagara nĩ kĩndũ kĩega, to nginya tũkaumagaraga nĩgetha tũgetha wandandũku. Tũrĩthiaga gũthiĩ nakuo nĩgetha tũgathiĩ kuongerera ũtaaramu ũrĩa tũrenda na tũkaũcokia kũrĩa matũra-inĩ. Koguo niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrauga atĩ 35% ndĩkuoneka rĩ, nĩ ĩkĩrwo katiba-inĩ, yoneka tũkamenya nĩ yoneka, yaga tũkamenya nĩ kwaga yagĩte, na tũtige kuga nĩ kwaga, tondũ percentage ndĩ hĩndĩ ĩrĩa oguo twaragwo ta ciringi 100, 65% nĩyo ĩrĩtigagwo thirikari-inĩ nene, nayo 35% ĩgeka atĩa? No tikwenda hĩndĩ ciothe gũtuĩkaga nĩ kũiguĩrwo tũrĩiguagĩrwo tha nĩgetha tũkaheo mbeca iria. Na nĩho rĩu mũyuthi agĩrĩirwo nĩ kũ understand ongorwo nĩ ũhoro wa siasa cia 2022. Njenga, niĩ ndĩrauga mũndũ ndageke siasa cia 2022, no eheranie, tondũ ona ũcio matarenda ndũĩ no agĩtuĩke president. Ndũĩ ona makĩrĩ na mũndũ matarenda, ona no atuĩke president. Mao mageka atĩa hĩndĩ ĩyo? Tondũ no ũcio matarenda no agĩtuĩke president. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, nĩtwĩcirie ũhoro wa BBI, na niĩ ũndũ ũrĩa ũratũma tu njone njuge nĩ ndĩramĩnyita mbaru nĩ ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ mbeca nĩ iroka matũra-inĩ. Na Mount Kenya tuongererwo bilioni 54, 54 billions nĩcio tuongererwo Mount Kenya. Koguo niĩ hakwa niĩ ndirauga andũ mathutũkanie ũhoro wa gĩthurano gĩa 2022, andũ magathurwo ũrĩa marenda. No haha in the meantime, tuoe mbeca, mũgĩkũyũ twambe tuoe mbeca nĩgetha tũhote kwĩrutĩra wĩra. Ithuĩ tũrĩ andũ erutĩri wĩra, twambe tuoe kĩrĩa kĩho. Hey, ndona ndatara ndona mũhetwo 5% ya 10 bilioni o wodi, tiguo? Mena kĩgĩna no no nĩ Mbeca icio, kĩrĩa gĩgũtũma ũguo auga nĩ mbeca ingĩkinya nĩ mbeca cigũcoka cicenjie mũtũrĩre wa matũra-inĩ. Mwananchi wa kawaida. Ta rĩu, well, ndiramenya mwangi wa iria magayagĩra mbia cigana nĩguo ngwĩre naguo ũhoro wa Ĩĩ, Nyĩrĩ. Gũtirĩ. Okay, rware rĩ, mwarimũ, Kahiga, gavana, MCs othe a Kĩeni rĩrĩa mbeca ciĩkuo maheagwo 40 milioni. Ward inyanya ici ingĩ nacio constituencies ithano makaheo mirioni 30. Rĩu koguo no akĩona gwitũ tũthiĩte Rĩu na tũrenda ciĩkĩrwo watho-inĩ nĩgetha rĩrĩ tũtikwenda kũiguĩrwo tha, nĩgetha ũrĩa ũgoka tũtikwenda atĩ Rware nĩ maraheo na Mũrang'a tũtiraheo. Nĩguo ngugaga rĩu koguo kĩrora ward angĩkorwo nĩ aheo 40 million times 5 Times nĩ mbeca five. ikĩrĩ njega tondũ nĩ magana So 500 million. Ĩni mbeca nyingĩ mũno. Ũngĩcoka ona wongerera nĩkĩo ũrona rĩmwe andũ maragiu ndeto cia ici cia constituency, ũkona ta marora tondũ rĩu njenga ũngĩrora mbeca icio ciarĩhwo thĩinĩ wa county, MP tau wa Kenya akĩheo mirioni 100, tarora ward ciothe ciaheo mbeca cigana mwaka ũcio. Ũguo nĩ kuonania harĩ 5 years angĩkorwo ĩgũikarwo ĩrĩ mirioni 100, makorwo mirioni 500 500 e wiki. No ũrore aya angĩ njenga makĩo 1.5 billion. Rĩu kana wanyita the entire constituency atĩ nĩ gĩtũngwamenya tondũ akĩona mathaa maitũ nĩ marathiĩ. Niĩ nĩ na maũndũ mũno nĩ gũcoka kũrĩ meciria ma atĩ kahũa njenga te macani anga ũrĩmi makondo maũndũ macio mothe kahũa mahũa ma beniko ngona ta ũhoro wĩgiĩ knowledge economy. Tũngĩona mũndũ ũrĩa rĩu njenga ũratongire mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ mwene Tesla. Njũĩ nĩ ũkĩũĩ mũno maũndũ macio, arahota mũndũ mwene Amazon, Facebook, nĩwona ũtonga. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũgĩe na njenga kuga nĩ tondũ twende bũrũri wa Mount Kenya rĩ, tuna njenga tũkiraga tũkauga rĩrĩ twĩna Kenyatta University rĩu tũkauga ona Nairobi tũmĩingĩrie hau, tũke Kenyatta njenga, tũke Jomo Kenyatta, tũthiĩ kũrĩa kwa Mbui, Murang'a, tũthiĩ gwitũ Rware twĩna Karatina na Kimathi, Kirinyaga, tũgae bũrũri ũcio tuge is a techno country. Twakinya kũu tũrĩthurana ũrĩa tũkwenda, no ũhoro wĩgiĩ gũtũmĩra universities citũ nona Wambui nĩ amaka na twĩna nyamũ twamĩta Kenya National Science Park. Ũhoro wĩgiĩ gũtũmĩra universities citũ nĩ ũndũ wa knowledge economy, tondũ ngĩrora njenga app ĩiki twĩtagwo Facebook, mbeca iria ciandĩkĩte ũngĩrora ta rĩu ĩyo ĩrathiĩ na igũrũ nĩonia atĩ marenda atĩ mwene Tesla arauga atĩ arenda gũ create, arenda gũthiĩ planet ĩngĩ gũkũ kwarehe ũrimũ andũ magathamĩra kũu. Ũgĩ ũcio ũngĩtuĩka atĩ conversation na mũndũ ũrenda gũgathana gĩkũyũ-inĩ rĩ haha rĩ tũkamũrehe thĩinĩ wa university, thĩinĩ wa TVET citũ, atwĩre meciria make kũndũ njenga gũtaragĩũka na andũ maraikia mahiga. Kau nĩ gacĩra kangĩkorwo ge kegega. Na onoguo nĩguo kwagĩrĩire. Example ĩno nĩ heanaga maita maingĩ mũno, rĩrĩa Singapore ya break away from Malaysia, warĩ bũrũri mũthĩni mũno na twarĩ, in fact I think they were poorer than us or we were the same level, twarĩ handũ hamwe. No rĩrĩa prime minister wa kũu Lee Kuan Yew oire wathani wa bũrũri ũcio, ambire akĩyũria atĩrĩrĩ, na nĩgetha tũtigathekagĩrĩrwo nĩ Malaysia rĩ, nĩ tũreyeheririe na tũrathĩna mũno rĩ, nĩ atĩa ingĩka mũtongoria ũmwe no bũrũri rĩ? As much as we credit to institutions, even men build a country. Ta rĩu ũngĩarĩrĩria bũrũri wa America rĩ, ndũngĩaga kũgweta George Washington all the time. Tũkĩarĩrĩria bũrũri wa Singapore tũtiaga kũgweta Lee Kuan Yew, nĩ ũndũ ona mũndũ, men who are dedicated, arĩa merutĩire no make bũrũri. Lee Kuan Yew eyũria ũguo, nĩ atĩa tũngĩũkĩria bũrũri ũyũ? Augire ũndũ wa mbere nĩ kĩ? Nĩ gĩthomo. Na makĩcenjia nginya education system yao na nginya magĩcenjia rũthiomi rwa bũrũri ũcio wa one of their national language, magĩtua makĩmĩtua gĩthũngũ, tondũ gĩthũngũ it's an international international language. Language. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, na magĩkĩrĩra ũritũ mũno courses cia technology. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ an electrical company in the world ĩtarĩ na kĩrĩa na one of their ĩtarĩ na ĩtarĩ Singapore, let me say so. Samsung ĩkũu wa iPhone assembling cirĩ o kũu. South Korea nĩ gwĩ South Korea, South Korea ciahũkana na North Korea rĩ, nĩ atongoria meyũririe ciũria, na nĩ atĩa tũgũcenjia bũrũri ũyũ witũ? Ũmũthĩ South Korea it's a technology hub nĩ ũndũ wa ũtongoria na kũnyitanĩra na universities, because kũu nĩkuo ũgĩ ũrutagwo. No mũngĩtiganĩria universities ituĩkage village polytechnic, gũtirĩ kĩndũ kĩega na nĩ kwagĩrĩirwo maita maingĩ ũtongoria. In fact, ta rĩu ona policy ĩgĩthondekwo, ta rĩu tuge agenda 4 cigĩthondekwo, nĩ hagĩrĩirwo na one institute of policy ĩga take lead. Nigetha ĩgataraga mũtongoria wa bũrũri na cabinet yake, ĩkamwĩra twacorire ũũ, tũkiuga ũũ, na makaheana timelines cia kũheanaga report quarterly or gatagatĩ ka mwaka, makauga mwaka ũyũ tũkinyĩte haha, tũthiĩte ũũ. No university citũ rĩ, nĩ ciambire igĩtiganĩrio. Truth be told, nĩ ciambire igĩtiganĩrio. No kũngĩgĩa na mwamko mpya ũcio, hinya mwerũ, andũ macoke universities na courses imwe ciĩkĩrĩrwo hinya. No wauga ũmũthĩ ũyũ iPhone ndĩngĩrehe kĩganda kĩao, anake a youth aitũ magatuĩka nĩo mara assemble, nĩo marathondeka app nĩgetha iheane ũgĩ ũcio. Tukĩrĩkĩrĩria, njĩrĩga kũhĩtũkĩra kũndũ kũu gũgwĩtwo Singapore na ũgakora andũ acio meciria mao me kũnene mũno, atĩ rĩrĩa woka, by the way, you don't need a visa wĩ mũkenya kũingĩra kũndũ kũu. Rĩrĩa woka, wetereire hihi connecting flights, meha mena kĩndũ gĩgwĩtwo one of the biggest fat butterfly cities. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrathiĩ gwĩka, wathiĩ kwĩrorera ciĩhuruta na mĩkawa mĩega mũno, ũgatiga watiga thendi kũu kwao. Andũ arĩa marakũingĩria mũgithi-inĩ, by the way, Singapore yoire copy paste ya NYS gũkũ, copy paste magĩtwara kwao, mĩgithi, airport na kũrĩa kũngĩ. Kũndũ kũu NYS yao na ĩtagwo ũguo, nĩo mararuta wĩra ũcio. Gũkũ no kũthoithithio makĩhũrithagio wa mĩnyonyo Magĩkuaga- auma hau na gũkuithio kĩrĩa mathandũkũ. Ĩiciko. Na ichiko. Wambui. Nĩ thaa nyingĩ mũno. Ndaigua atĩ torenda ũkarũgama kĩama kĩngĩ. Tũgĩtiriha. Ũgĩtiriha, well, riganĩrwo nĩ BBI, riganĩrwo nĩ maũndũ mothe. By the way, hena mũthuri wĩtagwo Captain Mbugua Njenga, mũrata witũ. He mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Captain Mbugua, aratwĩra andũ methomere BBI na magatua itua rĩao ihinda rĩake, na noguo Njenga tũkoretwo tũkiuga, twaragia na tũkoria andũ ciũria haha tondũ nĩ tũthomete na twarĩ kuo nginya hĩndĩ ya mawoni. Koguo tũtinoka tondũ iratathi nĩ rĩraumire. Koguo nĩ wega kwĩra andũ mathiĩ na mbere na gwĩthomera matua. Kiugo kĩa mũico kũrĩ mũndũ mwĩthĩ ũrakwĩrorera o kũrĩa arĩ. Wa mbere nĩ ũka kiugo kĩega mũno Njenga, wĩthĩ ti kothi. You see, atĩ ũngĩrora ũguo ũthakarĩte, ona your mom arĩ mũthaka ona rĩngĩ ũkĩa. Makĩria. Harĩ ũhoro wĩgiĩ mobilization, kĩũndũ kĩu Njenga kĩroka kĩa mbeũ njĩthĩ, kuona ũkona bũrũri ta Madagascar, Waichikichi nyoya mwĩhoko, no tuge ũndũ positive, matigagĩũke ningĩ gũkĩharagania bũrũri. Ngwenda kuga o ũrĩa Njenge kwambĩrĩirie, auga ithuĩ mbeũ njĩthĩ twĩ around 70%. Tũtũrĩte tũblĩmbĩte arĩa mokire mbere itũ na arĩa marĩ kuo thaa ici atĩ matitũheaga kanya. Bũrũri ũyũ 2022 wĩ moko-inĩ manyu, wĩ moko-inĩ maitũ. Koguo tũtigacoka, ũrĩa tũgatua matua maitũ rĩu kana ũrĩa tũgatua 2022, tũtigacoka kuga atĩ nĩ ithuĩ nĩ kũreherwo twareheirwo itua, nĩ ithuĩ twĩna yuthi. Na tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, no nyende gũkũrehera ngeithi kuma gĩkundi gĩtagwo Daughters of the Mountain. We, Gĩtongoragio gĩtũraga. gĩtongoragio nĩ Pauline Njoroge, na nĩ njũĩ nĩ atwĩroreire mũno. Tikio gĩatongoragio nĩ gavana wa igũrũ? Aca, kĩu tikio. No arĩ patron? Gitũ gĩtirĩ patron. Ithuĩ tũkoragwo tũnyitanĩte airĩtu a mbeũ njĩthĩ, tũgathiĩ kũrĩa Mount Kenya tũkĩnyitaga airĩtu arĩa me thutha witũ, tũkamanyita guoko, arĩa mekire kothi, tũkamahe indo cia kwĩyambĩrĩria mawĩra mao, tondũ nĩ njũĩ nĩ mara tũwatch thaa ici, nĩ mekũndũmĩte ngeithi kũrĩ inyuĩ na manjĩra no mende mũcemanie nao nĩgetha mũmahe ũmĩrĩru kana mũmahe motaro marĩa mũkĩonete, nĩgetha ona Sons of the Mountain rĩ. Rĩu ithuĩ Rĩu ithuĩ ithuĩ mũkĩrĩ Sons twĩ na of the Njenga. Mountain. Ĩĩ, nĩ inyuĩ mwĩna We've been Njenga. invited by Daughters of the Mountain. Daughters of the Mountain. Koguo rĩu ndũmĩrĩri ĩyo Na na kĩigua gĩtũngũ nĩ aigua. Onake nĩ waho, tondũ nĩ ndake nĩ Sons of, twenda kũnyitana nĩgetha kĩrĩma gitũ gĩkĩrũgame kĩrĩ imara. Sons of the Mountain ĩtongoretio nĩ gũkũ-introduce, etagwo Kevin. Ah, good. Ĩni nĩgetha Kaĩ kuo? Ĩkuo. Sons of the Mountain. Nini yanjĩirio nĩ Kevin ũyũ wona gũkũ. Ĩno kanda ĩno njerũ ĩna kĩrĩa? Ĩni. Ĩna maũthauthi. So Daughters of the Mountain, numere Sons of the Mountain nao mekuo na mokĩte mũno. No mũtikaingĩrie irĩra. Tũtirenda irĩra ithuĩ, tũtirenda maũndũ Please, macio. mũtikaingĩrie irĩra itarĩ njega. Ithuĩ tũrenda mũirĩtu mũthaka wa kĩrĩma, tũka tũkanyitana, tũgathiĩ na mbere. Nĩ mũrekĩra nguo iria cia tene? Nĩ mũrekĩra hani? Tũrekĩra nguo cia thayũ. Mũrekĩra Thayũ white. Ĩĩ. Aya, santi. Ũru no gwĩkĩra kũrehe irĩra ng'eni thĩinĩ wa maũndũ macio, tondũ rĩu ĩgũcoka nyingĩ ĩtige gũtuĩka Daughters of the Mountain, nyingĩ mũtuĩke nĩ proscribed movement. Mwagithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũturi wa matunda kũrĩa Wangigĩ, asante sana. Mwaura Kogi, ngatho nyingĩ mũno mũno. Mwaura nĩ tũkũmũcaria twarĩrĩrie ciĩgiĩ biacara. He mũndũ ũratũ advise tene atĩ ka nĩ ithuĩ tũgathiĩ ka nĩ agĩtũngwo wa mbere. Sons of the Mountain, Kevin nĩ agatwĩra. Gĩtũngũ, ngatho nyingĩ mũno, nĩ tũcokagia ngatho na karibu sana. Na wacoka ũmageithie na ũkĩmere nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Franklin Wambũgũ nĩ akinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo. Na ndinakĩra ayuthi kaũndũ ka mũico. Ĩĩ. Tundeke. Reke njarie na mbeũ njĩthĩ. Ũndũ wa mbere, mũtigatuĩke ngombo cia ateti, tondũ hau nĩho thĩna wanjagĩria. Mwatuĩka ngombo cia ateti, tuĩkai independent minded, tondũ aingĩ anyu nĩ mũthomete, no mwĩke maũndũ out of independence, gũthoma muka, muke, muke, mũkona wega na ũru wa ũndũ. Na ũndũ wa kerĩ, tũkuhĩrĩirie gĩthurano, na ithuĩ Kenya tũkorwo tũhetwo opportunity njega after mĩaka 5. We can use the ballot but not the bullet. 2022 yakinya rĩ, ngũmũhoya mũ disrupt, reke mũcenjie maũndũ, gũtigathiĩ ũrĩa gũthiaga. Introduce a disruption. Na ti disruption ya ũru, nĩ disruption ya njega, kura positive, yaku. A positive disruption. Kura yaku. Mũcenjie maũndũ. Ĩcenjie maũndũ, tondũ kura yaku nĩyo ĩkuga kana ũgathigithwo mĩaka 5 kana ũgaikara wega mĩaka 5. Kura yaku nĩyo ĩka kana BBI ĩno tũraheo ũru na wega wayo, kana nĩ ĩgagũteithia kana ĩgagũtiga ũkomete baragaca. He mũndũ mwĩthĩ ũgũtwĩrorera etagwo Lawrence Kĩbũgũ, auga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkwenda 35% njenga, angĩkorwo 15% arĩ kuo no wega, no 35 yũke tũmĩaragĩrĩrie ĩ hau, yũke hau. Tũmĩonage. Ĩĩ, na agĩcoka akiuga we maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Na ningĩ njenga, he mũthuri wĩtagwo Captain Mbũgua Kĩbathi, nĩwe ngũkwĩraga. Nake nĩ akĩra andũ magĩthome BBI. Tũgĩthagũmie. Ithagumia ritũ na hwainĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngugi Njoroge na Michael Njenga naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkĩra o ta mũtugo. Athesalonike wa mbere 3:12. Mwathani arotũma wendo wanyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũingĩhe, na mwende andũ arĩa angĩ othe o ta ũrĩa na ithuĩ tũmwendete, nĩguo ekĩre ngoro cianyu hinya mũtuĩke agĩrĩru na atheru mbere ya Ngai Ithe witũ nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesu Kristo agacoka hamwe na andũ ake othe arĩa atheru. Amen. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ succession, nĩ kũrikana twarĩtie na JM Mwaiganjo, tũgakorwo twĩ nake rũciũ gwe karamu na karatathi, ũcio ũhoro wĩgiĩ administrator, succession, inheritance, matrimonial property, maũndũ macio mothe tũgakorwo tũkĩarĩria mũthenya wa rũciũ. Asante sana. Macio nĩmo tũgakorwo namo rũciũ hwainĩ. Nĩ tũgũkorwo twĩ harĩa thĩinĩ wa Inoro FM Ndĩritũ, Njoroge na Njenga, tũgakorwo tũgũkorwo twĩ The hau. 3N. The 3N, o tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ bũrũri. Nyarari ĩgwĩtwo Karo Kĩnyugo nĩyo tũkũmũtigĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karo, ngakĩona wakena mũno, ngamenya ũrĩa ũmũrathime wĩna marĩkũ ũtũigĩire kuma matũra. Thengio mũno Mike Njenga na Ndĩritũ Aihũra oro hamwe na ageni arĩa muma nao studio. Thaa ici ndĩrenda nengereria mwĩroreri mohoro marĩa twĩnamo kuma matũra-inĩ, kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Mũrang'a na ningĩ tũcoke tũtacoke o nginya Kiambu. Ngagũcokeria ngatho mwĩroreri wa Inoro TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũcagũra ceceni ĩno. Niĩ njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mora.